matiga kuhenia ati yari o Israel ngai aturire atiri na mugambo kia ware no yari Sin City muthie mudigi 200 meters down ni mugukora city yaku ni kirwoho ucio ni mugambo wa Jehova aririe na kanua Kuburi uri koragwo na kamugunda kuota kana nuthu ukarima irio ukaiganio kahuna tondu irio itikagia na bei ringi ngai akiugite ati na ni tuguka hau akauga in the book of Isaiah dikane verse 9 tukurora ni guthii kurora ati ugakoragwo na kamugunda ng'ombe imwe igakuhega iria ria kuigana ukanyuaga ngorono cream tondu iria ni ringihire muno kamugunda kau kanini ukarimaga ni ga kuiganaga 6 days mweri 26 October daikomi nginya 38 akiaria na mugambo na twarereni na njira-ini na tware rumu imwe mutito twakomete agitwira akiuga wa mbugu ni ndireheria ruto giti-ini to ni arehete waganu bururi uyu na ni nguthie kumwira aturia no guthie kwira ruto Geitheka muno mureri wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi unyitoge ni muthenya wa umuthi gucokeria ngatho ndu guthii na mbere kurira mitambo itu na gukaribishe thini wa mitambo ya Muhia wa Maingi Media ni njitago Muhia wa Maingi. Karibu sana. It's a beautiful week ni tukoretwo tugithie wega tukoretwo tukirehe tafarira nyingi ngakorwo ngiciona ngakorwo ngiona nginya feedback yanyu na ndamwirire inyue ni inyue my boss mwanjira ngakorwo ngihingia ni nyonete kuria mitambo-ini yakwa ya YouTube mwena wa comment section ngakorwo ngiona a lot of comments by the way nithia ngagerera comments ngona uria murauga na feedback yanyu uri hana na kwina andu aingi mukoretwo mukinjitia and of course the person who tops the list etagwo Mukui Mondo niki muthenya wa muthi njoire thabari kuma okuria gicuka nginya guku county-ini ya ni Nyeri kana Laikipia ugu ni Nyeri kana Gaki kana Rware ni county-ini ya Rware Nyeri njuke ngoro gicemania na muthuri uyu na ngikinya ngireo gatene tukoto tugikiarangia guku maundu maingi na riu nae mwirori maundu maria tukorwo tugikwira ri ni maria ngai etikiritie ukorwo ukigua tondu tindomiriri yothe ngiuka kureho ha kamera-ini uguo ndugathire mitambo muthenya wa umuthi na njitikirie ngurikania kana kwina kambuni ikoragwo itunyitiriire imwe yacio e kambuni ya Emmaus Properties Limited kuria matu no turendia kuria Naivasha no turendia kuria Makutano no turendia na thaa ici tuna kundu kungi kuretwo kuria mwena wa Malindi ona kuona no turendia na ndio gwagiceraga ofici-ini cia Emmaus haria GWL Complex wakorwo ukiona project ici ciothe gwataririo ni mutaramu nginya uria kuigithia tondu na kuigithia na kuone gubataraga bado ukorwo wina mundu ugutwara through kana mundu ugutara kwire guku ni ubati kugura kuringana na uria wenda gwikana project iyo kugura haha niho wagi kugura kuringana na uria wenda gwikana mugunda ucio maundu macio makiri mothe niko kambuni ya Emmaus Properties Limited ni the leading company na nitukwetwo no kwa ihinda na mutire mwe scandal ya kambuni ya Emmaus Properties na ni twatwarana wega tondingenira migunda yao tugitwaranaga uru uguo we urenda kwigithia kwitha ni kuria Matu itha ni kuria Naivasha itha ni kuria mwena wa Malindi feel comfortable kwigithia na kambuni ya Emmaus na namba ciao ni ciragera ho screen we mwega mwiroreri gitagwo mama Emmaus ni director wa Emmaus Properties aria tumwendagiria migunda kundu kuingi ihinda riri twi mwena wa Matu twina project ithatu iria irathie na mbere na project icio ni ta Sunview Estate na Townsview Estate na twiria rite turahingurire oro riu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan no urihe na 3 months no urihe na 6 months up to 9 months on your Townsview area na payment plan but aria marariha within 1 month marariha 430 uri urenda 3 months 6 months and 9 months hena payment plan njega good nayo Bethany ni hindi turamihingurire a very new estate etagwo Bethany turamiendia na 350 mundu urariha within 1 month onayo ina payment plan ya kuma mieri 3 itandatu guthie na mbere guku guothe turamwenderia ri kwina ready title deeds uguo ni kuga uri uragura mara moja na akarikia o hau ni ekuharirio title yake na within 30 to 45 days tugukorwo tumwetheire title na ni egucoka kwinyitira kindu kia bata. God bless you.
Bethany Estate, where peace meets opportunity. Yaku muthenya muthi tukwaria maundu maingi na ndeto ni kuria twikiheanwo muno nenda-ini ndeto nyingi na muthenya wa muthi kuringana na mugeni watu nake ngwiciria maundu maria mothe makoretwo makiaria. Ino niyo show iria gukorwo ikiheana uhoro wi wothe because kuringana preparation ya twikite haha ri ni ukorwo ukimenya maundu mothe maki wa thayo uyu ukoretwo kigwo kirathwo guku nenda-ini umenye uhoro wa Renaissance kwira nyamwireto revival ni kumenya uhoro nginya wa maundu maria marathii na mbere guku bururi-ini nginya uthamaki uyu wiho hari ugakinya. Ndirenda gu preempt muno no ngwihoka swita na thina ni uko umenyete maundu maya mothe uguo rite guteanga mahinda njitikia tugeithio ni mugeni witu gicoke tuko tugithie na mbere na ti mugeni ni ageni twineri na mwana muthuri uri ungi atekwaria muno nderwo no nginya aigire Mukui Modo Security na nie riu wiguthie room wikaraga ta romance ndungiuka kurehe mawatho maku guku njitikiria tugeithio ni mugeni witu. Karibu sana. Thengio muno muhea wa Mwangi muhea maingi core nyambe njuke muhera ni gukuiga mieri maingi amaitu tufuataga watho koguo tikurega ndaregete show ciaku fuataga watho amari twenjetagwo wa mbugu wa nyamu kana wa mbugu kana Mukui Modo. Mukui Modo ni taito Mukui Modo twitwa riaku. Mukui Modo ni taito tondu nguaga modo ya mathaga ma kigongona kia Ngai kiria gikoragwo na Gikuyu ni tukwariria na no ni ngoragwo Mukui Modo wa mathaga ma kigongona kia the altar of the cross kana kigongona kia the body of Yeshua. Ni njiraga ndu ni ndi ndungata ya Jehova oyo maitho maitu metire Murungu owe metire mwene nyaga na ngaririkania andu nie na Yeshua Hamashia Jesu Kristo wa Nazareth twi ndugu numu ndugu nene thamaki no wake gatungata njira ciake cio thamaki ngatheria niguo mwanake utwi nake haha mwiko ugire wathi wakura ongagirirwo visi iguo etagwo Eric Makara ni ndungata ya Ngai newe turutaga wira nake mawira maria maingi tutaga nditini ndamwitire agorire mutitu kijirero ni Ngai okia tungate Ngai ningi kimera Ngai ethaga andu akumutungata agite we woka ni tuthie na mbere njuge ndimukenu ni nyuguka ha turi hetagwo mathingira mahiga matatu eminaga mutumia muthuri na ciana tondu Ngai akiumba thi ombire mucii nyumba ikoragwo na muthuri na mutumia na mwana na nyu mukirehe wagani wanyu mukirehe ndigano ugikuyu-ini gutiari divorce tene ona ko Yahudi gutiari divorce divorce no waganu wa muthungu ko mathingira mahiga matatu nikuo ithu andu akigongona tondu mutitu kigongona kiri mutitu Mount Kenya Prayer Shrine niguo gutwarithio rucini wakora kuri magongona meri kigongona gia Gikuyu na kigongona kia the altar of the cross tondu gutiki gia ko nyumba cimanenjagirwo kuma haha kuwa ni tukoragwo na athuri a Gikuyu nduthi ya gongoni na andu a the altar of the body of the cross aria nao mabangaga altar wengi no macamanagio ha nigukwira the correlation between the two. Ndimwire karibu Ngai amurathime. Disclaimer, Mukui Modo ti mundu umwe. Mukui Modo representaga timu etagwo Mount Kenya Prayer Warriors. Na Mount Kenya Prayer Warriors niyo tukoragwo na amwe athuri cia Gikuyu iguo explain ke aria makoragwo ma the altar of the body of Christ. Koguo maundu ma urathi maya nguka kuga ni ndihanaga ndumiriri heanaga mugambo wa Ngai ritwa ndumiriri wa Ngai toria ahete timu yake ya ndungata cia Mount Kenya Prayer Warriors uria bururi uhana uria thi hana kuria twaumire na kuria turorete nina nino nyambe ka tutanathie na mbere ona tutanakinya haria mwisho twana ndicokia ngatho nyambe gucokeria ngatho ni gutukaribisha guku na timu eno yakwa na watutwara ona ku mutitu tuthiete mwiroreri ni turite na tukanyua guku na muthuri uyu is a humble man kuringana na tu interactete ri adiaciragia gukora muthuri toyo wakeri ciuria ndina nyingi iria ngutumitwo ni andu itanoka na iria ngathite o uria turathie na mbere show ya muthenya wa umuthi no ndirenda kuhana tarenie mwene show ka tarenie ndina uhoro ikio ndirenda nguhe kanya gaka unjire hari kwenda twambiririe tuthio guo kiuria gioka mwiroreri ni ndirenda ku interrupt show ya muthenya wa umuthi muno tondu ni uhoro wa Ngai na nie ndikire mumemerekia tuguthie na mbere ciuria uria cigukari ni nguthie kiuragia ukwenda twambiririe ukire kwenda kumenya kio gioka uhoro wake kwenda kumenya uhoro wake uhoro kumenya muno ciigi uthamaki wa thayo icio nicio tukwaria niguo muhea
Ngai akiumba thĩ ĩno rĩ ombire matũranagie na mũndũ nĩguo na Ngai nĩ aceraga Garden of Eden o mathaa ma hwaĩ-inĩ agoka gũcerera Adamu tondũ amĩũmbire matũranagie na mũndũ. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1:26 nginya 29 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ Ngai omba thĩ nĩetire Adamu akĩmwĩra nĩ ndakũhe ũigĩrĩrĩki wa indo ciothe iria cirĩ thĩ ĩno, in short na gĩthũngũ akĩmwĩra nĩ ndakũhe dominion over everything in this earth, under the sea, on land and in the air. Koguo mũndũ nĩwe warĩ na dominion ya thĩ yothe. Ngai nĩ aheire mũndũ dominion ya thĩ yothe na nĩkĩo okaga kũmũcerera. No mũndũ na ũkoroku wake rĩ Ngai nĩ ahete mũndũ free will. Koguo Adam nĩ ahenekire na ti Eve wahenirie Adam, nĩ Adam wahenekire tondũ Adam nĩwe wahetwo dominion, ti Eve wahetwo dominion nĩ Adam. Koguo rĩrĩa Adam erirwo ndũkanarĩe itunda rĩrĩa rĩa muoyo rĩrĩa arĩrĩire nĩrĩo maũndũ make magarũrũkire. Ahenio nĩ Shaitani Lucifer agĩshare dominion ya thĩ na Lucifer. Koguo nĩ mũndũ wetĩkĩririe Shaitani aingĩre thĩ ĩno agiagie andũ, ti Ngai wetĩkĩririe. Nĩ mũndũ wetĩkĩririe. Twambe twambĩrĩrie hau. Kũrĩra hau. Andĩka. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ Ngai nĩ ona hĩndĩ ĩyo Adamu ehia nĩguo aciarirwo ciana na ciana imwe nĩ ciarĩ ndungata cia Ngai, arĩa angĩ nĩ matuĩkire aregani. No Ngai nĩ atũrĩte na ndungata ciake ciothe. Koguo kuma kĩambĩrĩria ũngĩcoka nginya hĩndĩ ya Methusela na hĩndĩ ya Enoch, Ngai nĩ erire ndungata ciake ĩno thĩ nĩ akamĩcokia ũrĩa endaga. Na tũngĩcoka tũgĩcoka tũri ũhoro wa the book of Enoch nĩ tũkwambĩrĩria. Koguo Ngai nĩ abangĩte nĩ agacokia thĩ ĩno ũrĩa arenda. Ũrĩa endaga. Ũtanathũkanio. Na nĩ erire ndungata ciake ona rĩrĩa thĩ yarehire thĩna mũno rĩ Ngai nĩ aninire thĩ, no tondũ kahinda gake gatiakinyĩte rĩ no wathire na mbere na kũgĩa ndũgũ na mũndũ, nĩkĩo arĩ ndũgũ na Nuhu na nĩkĩo thĩ atamĩninire yothe agĩtigia, agĩtũra na ndungata ciake, agĩkinya handũ nĩrĩ okire agĩte Ibrahimu, agĩkĩra Ibrahimu ũhoro wa thĩ na ũhoro wa ndungata ciake na ũrĩa igaciarwo. Tũgĩũka nginya Jakubu. Rĩrĩa Ngai erire Jakubu amũhandĩre kĩgongona na akĩra Jakubu Genesis 2:31 atĩ nĩ amũhandĩre kĩgongona tondũ nyũmba yake nĩ gũkauma ũthamaki. Woni njua. Manyita. Tũgĩũka after Jakubu nĩrĩa amwĩrire nyũmba yake nĩ igakorwo ĩrĩ nene na Ibrahimu akĩmwĩra nyũmba yake nĩ igakorwo ĩrĩ nene. No tũke by and by Ngai nĩ athiragĩte na ndungata ciake. Ciana cia Israeli igĩthiĩ rũgendo, igĩthiĩ ũkombo-inĩ, igĩcoka na ciacoka rĩ nĩ magĩtũrire. Ngai nĩrĩo okire agĩcagũra Daudi na agĩcagũra Daudi rĩ 2 Samuel 7:16 nĩ augire atĩrĩrĩ na nyũmba yaku Daudi nĩ ngahanda ũthamaki ũtakanathira. Na nĩ tũgũthoma nĩ ũgũtũthomera 2 Samuel 7:16 nĩ wega tũthome Biblia tũherie confusion ĩno ya kũratuĩka maũndũ nĩ mamatũhũ. 2 Samuel 7:16 2 Samuel 7:16 Samueli wa kerĩ Samueli mũrori gũcũnge mũhera ndikũharĩrĩire ibuku rĩu. Ta hingũrĩra ndĩmũthomere kũrĩa tagũkorwo arĩkĩtie, hingũrĩre na ya Gĩkũyũ kamũteithĩrĩria nĩguo. Ndamĩona 2 Samuel 7:16 mweri wa 7:16 and it's chapter 16 7:16 ĩrauga atĩrĩrĩ ndũrĩ hingo ũkaga njiarwa na nĩ ngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩgũtũũra kĩrũmĩte tene na tene. Exactly. Koguo ũthamaki ũcio warĩ wa Daudi, warĩ wa igũrũ kana warĩ wa thĩ? Warĩ wa amwĩre ũthamaki ũcio nĩ ũgũtũũra ũrũmĩte tene na tene. Koguo Daudi nĩ akĩheirwo prophecy ĩyo na agĩgĩtũũra. No thutha-inĩ rĩ mũndũ warĩ wa mbere kũheo ũrĩa thĩ ĩkagarũrũka rĩ akĩrĩ Isaya. Tondũ Isaya 11 kamũhari kemwe nginya 11 nĩko karĩtie ũhoro wa ũthamaki ũcio wa thayũ. Nayo no nyende tũthome tondũ nĩ basis ya maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũthiĩ kwaria. Isaya 11 kamũhari kemwe nginya 11
ga 12 nginya ga 11 muthamaki atiriri muthamaki mwerũ nĩ akoima njiaro-inĩ cia Daudi o ta ũrĩa thuna ĩthundũkaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ kana ta ũrĩa rũhonge rumaga mũtĩ-inĩ atiriri roho wa Mwathani agaikara thĩinĩ wa mũthamaki ũcio mwerũ amũhe ũũgĩ ũmenyi maũndũ ũtaarani na hinya nake mũthamaki ũcio nĩ akamenya ũrĩa Mwathani endaga na amũtĩage gwathĩkĩra Mwathani nĩkuo ũkamũkenagia ndagatuithanagia macira abarĩte gĩthithi kĩa mũndũ kana arũmĩrĩire ndeto cia mũhũri agacirithagia andũ arĩa athĩni na waragania nĩakagitagĩra ihoto cia andũ arĩa matangĩteithia agathaga andũ ake na waragania na arũmagĩrĩre kĩhoto hĩndĩ ĩyo njũi na ng'ondu igatũranagia itekũgitana nacio ngari na tũrĩ twa mbũri ikomage hamwe itekũrania tũcaũ twa ng'ombe na mũrũthi tũkarĩaga hamwe na tũkarĩithagio nĩ ngenge ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe na tũcaũ twacio tũkarahaga hamwe na thayũ mĩrũthi ĩkarĩaga rũa o ta ng'ombe nĩ ruga kana nĩ rũa o ta ng'ombe haya gakenge gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra nako kana kanini gaikagie guoko irima-inĩ rĩa nyoka ĩrĩa ĩrĩ thumu mũno kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni okĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai gũtigacoka gũtihanio kana gwĩkanagwo ũũru bũrũri ũgakorwo ũiyũirwo nĩ ũmenyo wa Mwathani o ta ũrĩa iria rĩiyũire maĩ nginya mũhari wa 10 ndathie nginya 12 haya hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio mwerũ kuma njiaro-inĩ cia Daudi akarũgamio ta kĩonereria harĩ andũ ndũrĩrĩ igathiaga itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa itheru na imũheage gĩtĩo rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩgakinya Mwathani agatambũrũkia guoko gwake rita rĩngĩ acokanĩrĩrie matigari ma andũ ake amarute Asiria Misiri Abirosi Ethiopia Elamu Babilonia Hamathu na mabũrũri marĩa marĩ rũtere-inĩ rwa iria Mwathani nĩ agacuria bendera ya kuonania kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli na Juda arĩa mahurunjũkĩte nĩ aramacokanĩrĩria amarute mĩena ĩrĩa ĩna ya thĩ rũgamĩra hau nĩtũrona ũthamaki ũcio no ũthamaki ũcio nĩ wa igũrũ kana nĩ wa thĩ kĩũria kĩngĩ kĩũragio ndĩrenda wambe ũcokie tũgũcokerio nĩ Bibilia tondũ ti ũrĩa njĩra yokire kũhunjia maũndũ matarĩ mama koguo ndirenda tume nja wa kiugo kĩa Ngai tutanoka ũrathi-inĩ ũcio gĩkũyũ-inĩ so twerwo kuma mũri wa Daudi nĩ gũkauma ũmwe ũgathanaga na roho wa Ngai na gacirinathagia na kĩhoto na njũĩ nĩ gakaranagia na gaca koguo tũraria ũhoro wa thĩ ĩno tũrũkora gũthikĩrĩria njaũ na njũĩ ũthamaki ũcio rĩ werirwo andũ nĩ magĩna ũngĩthiĩ 60 nĩ gũkwĩra atĩrĩ ũthamaki ũcio nĩ ũgatherema na nĩ ũkanina mathamaki marĩa mangĩ koguo tũtiraria ũhoro wa igũrũ tondũ igũrũ gũtirĩ mathamaki marĩa mangĩ ũngĩthiĩ saa 60 nĩ gũkwĩra ũthamaki ũcio nĩ ũgatheremia mathamaki marĩa mangĩ no bado andũ matianyitire koguo Ngai nĩ akorire Danieli akĩmũthathaũrĩra ũthamaki ũcio nĩkĩ icio nĩcio bazia tũgũthoma iria nene mũno kũndĩa tũthiĩ buku ya Daniel 2 tũgũthoma kuma 34 nginya 45 nĩguo twambire kweretha ũhoro wa ũthamaki wa thayũ nĩkĩ twambe tũthome Bibilia tutikatuĩke nĩ heresi tutigatuĩke nĩ ndeto cia mũkui mondo tondũ Bible nĩ kiugo kĩa Ngai he mũndũ tũrathire nake icio akauga Bible nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩa shaitani Bible nĩ kiugo kĩa Ngai Daniel 2 tũgũthoma kuma 34 tũthome nginya 45 rĩu tũrakũmenya atĩrĩrĩ ũthamaki ũcio ũgakorwo kũ ũthamaki ũcio tũrũ ũhoro wa Isaya nĩ ũthamaki wa thayũ rĩ ũmenye Isaya okĩte 800 BC nake Daniel oka 300 kwa Daniel oka thutha ataũrwo ũthamaki ũcio nĩrĩo ataũrĩirwo ũthamaki ũcio hĩndĩ ya Nebukadneza eri ũcoke ũmenye Nebukadneza nĩwe warĩ na ũthamaki wa mbere warĩ mũnene wa thĩ yothe erirwo atĩa ũhoro wa ũthamaki ũcio ũthome kuma 34 ũthome nginya 45 na rĩrĩa weroreire mũhianano ũcio nĩ wonire ihiga rĩenyũka rĩhutĩtio nĩ mũndũ rĩkĩhũra makinya marĩa mathondeketwo na cuma na ndoro na rĩkĩmoinanga ihinda o rĩu cuma ndoro gĩcango betha na thahabu ikĩmondorwo igĩtuĩka o ta mũngũ wa kĩhũrĩro-inĩ kĩa hĩndĩ ya riũa naruo rũhuho rũgĩũka rũgĩciũmbũra na gũtirĩ
gĩacio na gũtirĩ gĩacio gĩatigarire gĩa kuonwo. Na rĩu ihiga rĩrĩa rĩahũrire mũhianano ũcio rĩkĩnene harĩ gĩtuĩka kĩrĩma kĩnene mũno gĩkĩiyũra thĩ yothe. Kĩu rĩ nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Na rĩu mũthamaki reke ngũtarĩrie ũrĩa ũtaũri wakĩo ũtariĩ. Tĩ mũhari wa 37. Atĩrĩrĩ, we mũthamaki nĩwe mũthamaki wa athamaki othe. Ngai wa igũrũ nĩagũtuĩte mũthamaki na agakũhe ũhoti wa hinya na agagũtũũgĩria mũno. Nĩakũhete wathani igũrũ rĩa andũ kũrĩa guothe matũũraga na igũrũ rĩa nyamũ na nyoni ciothe. We nĩwe ũgerekanĩtio na mũtwe wa thahabu. Thutha waku nĩ gũgoka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na thutha ũcio gũke ũngĩ wa gatatũ wa gĩcango ũrĩa ũgatha thĩ yothe. Na nĩ gũgoka ũngĩ wa kana ũrĩ na hinya o ta cuma ĩrĩa ĩhehenjaga na ĩkoinanga indo ciothe. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa cuma ĩhehenjaga indo iria ingĩ ciothe, nĩ ũkahehenja na ũnine mothamaki marĩa mangĩ mothe marĩ mbere yaguo. Tĩ mũhari wa 41. Na ta ũrĩa wonire atĩ magũrũ marĩ na cuma na ndoro itukanĩtio rĩ, ũthamaki ũcio ũgakorwo ũgayũkanĩte, nĩ ũgakorwo ũrĩ na hinya ta wa cuma hanini na gũkorwo cuma yarĩ ndukanu na ndoro. Haya, ta ũrĩa wonire makinya marĩ na cuma na ndoro noguo ũgakorwo kũmwe ũrĩ na hinya na kũrĩa kũngĩ ũtarĩ na hinya. Na ta ũrĩa wonire cuma ũtukanĩtio na ndoro rĩ, na toguo athani a ũthamaki ũcio makageria kũgĩa na ũrũmwe na ndũrĩrĩ ingĩ na ũndũ wa kũhikania nacio, no matikahota gũtuĩka kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa cuma na ndoro ĩtangĩnyitana ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Matukũ-inĩ ma ũthamaki ũcio Ngai wa igũrũ nĩakahanda hau ũtĩtĩrithie 44 rĩu ndĩrenda ũtĩtĩrithie hau. Haya, ndĩrenda ũtĩtĩrithie mwĩroreri. Danieli, 2 Daniel rĩu 44 na 45 hau nĩ ũndũ ũtĩtĩrithie. Tũthome. Matukũ-inĩ ma ũthamaki ũcio Ngai wa igũrũ nĩakahanda ũthamaki ũtagacoka kũharagana orĩ. Ũthamaki ũcio ndũkanyitwo nĩ rũrĩrĩ rũngĩ, na nĩ ũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmanine. Naguo nĩ ũkarũgama tene na tene. O ta ũrĩa wonire ihiga rĩrĩa rĩatũkire rĩtahutĩtio nĩ mũndũ, rĩkĩmemenda cuma, gĩcango, ndoro, betha ona thahabu. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa mũnene nĩwe wa kũmenyithia we mũthamaki maũndũ marĩa magatuĩka thutha-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire, o taũri wakĩo nĩ wa ma na wa kwĩhokeka. Exactly. Isaya nĩ tuona nĩ ũkahandwo ũthamaki wa thayũ. Danieli nĩ atwĩra ũthamaki ũcio ũkahandwo hĩndĩ ya ũthamaki wa kana. Ũthamaki ũrĩa wathire thĩ yothe wa mũico rĩ, warĩ the Roman Empire, nĩguo warĩ wa kana. Na akarwo hau nĩguo tũmathamaki tũingĩ. Onaguo bũrũri ũyũ rĩ, njĩraga ndũrutwo ndarĩ ũthamaki, ndarĩ handũ arĩ ũrathi-inĩ. Tũrĩ o ũthamaki wa kana, mũndũ ũrĩa ũthamaki nĩ Uhuru. Nĩgũkũ explainĩra. Koguo ũthamaki-inĩ ũcio wa kana rĩ, Ngai nĩarĩ ahande ũthamaki thĩ ĩno ũtagathira tene na tene. Na ũthamaki ũcio rĩ, nĩ ũkahehenja mathamaki marĩa mangĩ mothe me thĩ ĩno, nginya mbeca nĩ ũkahehenja. Na ũthamaki ũcio ũgatũra tene na tene. Ũcio nĩguo ũthamaki ũrĩa Ngai arahanda thĩ ĩno. Nĩ arahanda ũthamaki. Ĩyo nĩ Old Testament. Tũcoka tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ, Jesũ oka rĩ, maũndũ macio nĩ mahingire. Tũcoke thutha hanini. Ũrathi wa Jesũ gũka warathĩtwo nĩ Isaya 7:14. Nĩ arathire ũhoro wa Jesũ gũka. 7:14 kan 5:14 tarora wega 7:14 7:14 tathoma. Isaya ũcio nĩwe warathĩte Jesũ ũrĩa agoka. Na Jesũ arĩ aciarwo, hau niho ndenda tũthome 7:14. Isaiah 7:14. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani we mwene nĩegũkĩmũhe kĩmenyithia, mũirĩtu nĩakagĩa nda na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ amwĩte Imanueli, ũguo nĩ ta kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa mwana ũcio agakinya wa gũkũũrana wega na ũũru, akanyuaga iria na arĩage rũgamo hau. Koguo Isaya nĩambĩte akaratha ndingi nĩ gaciara kana gagetagwo Imanuel. Icio nĩ tũĩ nĩ Jesũ. Mika 5:2 ĩgagĩtũra kũrĩa gagĩciarĩrwo nĩ Bethlehem gũciarĩ Jesũ. Agĩcoka akĩrwo ũhoro wa kahiga gagatemwo kuma kĩrĩma-inĩ, ũrĩa gaciarwo nĩ thingi, gaka kahiga gagatemwo kuma kĩrĩma-inĩ na nĩko gakamomora mathamaki. Kau nĩko karetwo habinga. So Ngai nĩ arahanda ũthamaki thĩ ĩno. Ũguo nĩguo Isaya akĩrathire. Ngai nĩ akahanda ũthamaki kũ? Thĩ ĩno. Na ũthamaki ũcio rĩ, nĩ ũkamemenda mathamaki mothe. Na njũĩ nĩ gekaranagia na kĩ?
na kori koguo turaria uhoro wa thĩ ĩno koguo ũthamaki ũcio wa thayũ rĩ ũkahandwo thĩ ĩno na ũrahandwo thĩ ĩno nĩkĩ tondũ Ngai akĩũmba thĩ rĩ endaga matũranie na mũndũ amaithe maitũ rĩ nĩo maheanire dominion na tondũ Ngai ombaga thĩ ĩno agatũranagia na mũndũ rĩ nĩaugĩte thĩ ĩno nĩakamĩcokia ũrĩa we endaga ucio nĩguo ũrathira twaheo na Isaya atĩ thĩ ĩno nĩĩgacoka o ũrĩa amĩũmbire o ũrĩa yahanaga the Garden of Eden ucio nĩguo ũthamaki wa thayũ Jesu rĩrĩa aciarirwo rĩ nĩagimarire no mbere ya Jesu oke rĩ nĩguokire mũndũ wetagwo John the Baptist agĩtwĩra niĩ ndĩramũbatithia na maĩ ũrĩa ũroka ũrĩa iratũ ciake itangĩoha ndigi arĩmũbatithagia na mwaki na roho nĩguo nake Jesu oka rĩ atwĩrire tũhunjie kĩ tũtauga rĩu marahunjia prosperity going to heaven and all that Jesu augire tũhunjie kĩ Matthew 6:33 Matthew 6:33 okay Jesu augire tũhunjie kĩ tũgũcoka thutha hanini tathoma Matthew 6:33 Mathayo 6:33 Jesu atwĩrire tũhunjie kĩ gospel ĩrĩa tũrahunjia rĩ ĩbatire kũhunjia kĩ Mathayo 6:33 mũthĩ ndienda gũcokia cio rĩenda kĩrĩkanĩro gĩgacokia no mbai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na maũndũ macio na ũthingu wake na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga exactly Jesu atwĩrire twambe tũhunjie ũhoro wa ũthamaki na ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ ũthamaki wa Ngai nĩ kũhingia watho wake na ũrĩa endaga na Jesu akĩmera atĩrĩrĩ niĩ Jesu amerire atĩ ũhoro wa watho Jesu okire gwĩka atĩa augire atĩ ũhoro wa watho augire oka gwĩka atĩa ũkindĩra augire oka gwĩka atĩa augire oka nĩ kiugo I'm lacking a better word ukindira ugana githungu to I can't find the word no I think ni horo wa strengthen correct okay augire ati guteterithia mawatho no maria acha tuthome Matthew 5:17 uguo ndugo turahunjirio no Jesu tiguokire gwika Jesu okire gwika atia Mathayo 7:5 kamwari ga 17 Mathayo 5 kamwari ga 17 ati mutigecirie ati njukite kunina watho wa Musa kana urutani wa anabii ndiukite gucinina no njukite gucihingia okire kuhingia watho naguo watho wa Ngai ni uriku ni uria waneirwo Musa mawatho iko na gicoka akimera atiri macio mothe ndamasummarize moke meri tondu mawatho macio 10 ri mari na ihengero igiri kimwe kiari mawatho mana maria makwiragwo guikarania na Ngai maya mangĩ matandatu ni uria muguturania na mundu Jesu akimera atiri enda Ngai waku na ndukagĩe na Ngai ũngĩ enda Ngai waku toria enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na ndukagĩe na Ngai ũngĩ cio nĩguo watho wa mbere kĩhengero kĩa mbere kĩhengero gĩa kerĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ toria wĩendete mawatho macio mothe ni mothe gutiri watho waninire watho wa mbere nginya wa kana warĩtie ũhoro wa Ngai ndukanagĩe na Ngai ũngĩ tiganie ndukanahoe mũhianano ndukanathondeke kĩndũ gĩothe kĩhakĩrĩ igũrũ kana kĩrĩthio kĩinamĩrĩre ũgĩturĩrie maru kĩndũ gĩothe ona ndũbatiĩ kũiga mbica ya Jesu harĩa ũmĩturagĩrie tiyo ya Maria maigaga uthi uthome Exodus chapter 20:1-5 nĩgũkwĩra ndeto icio koguo Jesu rĩ okire kũhingia watho na watho wa Ngai nĩ maathani marĩa 10 the 10 commandments na nĩkĩo atwĩrire atĩrĩrĩ watho ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ wende Ngai na wĩyende ucio nĩguo ũthamaki wa Ngai warĩkia ũguo rĩ macio mangĩreke meke atĩa nĩ mekũiga arenda ũhingie watho na ũkorwo wĩna ũthingu na ũngĩkorwo wĩna watho wĩna ũthingu rĩ no ũiye no utunye mundu no wanange mwari wene nitungire na chokora nitungire na single mothers koguo twina mathina to ni twaregire kuhingia watho koguo thamaki wa Ngai ri ni kuhingia watho wa Ngai koguo thamaki ucio uroka nigetha tuhingie watho wa Ngai twahingia watho wa Ngai ri nake acokie thi uria amiendaga koguo thamaki uroka gucokia watho wa Ngai na wacoka turikaraga twina thayu tondu thayu ni ki thayu ni riri ndona nyumba ĩrĩa ndĩrĩ mũrango na ĩtũraga ũguo na gũtirĩ mũndũ ũkaga kũiya niĩ ndĩ mũnini rĩ gũtiarĩ kuburi ndĩ mũnini nyumba yacokagio konju mũgathiĩ kũrĩa mũrathiĩ gũtiarĩ kĩndũ atĩ gwaku nĩ kũngĩokire kũiywo niĩ ndĩ mũnini wa mĩaka 57 rĩu nĩ makĩnyi arĩa marĩ akũra kũngĩra kũu thayũ nĩguo ũcio ũkorwo ndũretigĩra kũiywo kũrĩ na irio cia kũigana kũrĩ na security ya kũigana na mĩrimũ nĩ rahota gwĩka atĩa kuhona mĩrimũ yaingĩha
matuko maya waganu waingi hathi niguo tene kuigwa mundu ari murwaru kwari undu muritu muno taru turi anini kuigwa mundu ni murwaru kwari undu muritu muno so uthamaki wa thayu uguo niguo Ngai endaga thi ikare na niguo Ngai arenda gucokia thi maturanagie na mundu Ngai ri andu makoria atiriri niki giatumire Ngai aikare mahinda macio mothe atagarurite thi ino mugamba wa Ngai uri kuma nducoka gutari muhingu Ngai akira Adamu na Hawa atiriri muciarane muihore ki koguo thi andu matari maraihura thi uthamaki wa Ngai ndungiahingire nake Jesu agitwira atiriri Matthew 24:14 atwirire atia Matthew 24:14 atwirire atia to Jesu runioka na Jesu tauga basically ahunjirie uhoro wa uthamaki niguo abaroga mehatutana thi hau ri uhoro Jesu aririe ri tuthome Matthew 6:9-10 Jesu atwirire uthamaki ucio ni uriku Matthew 6:9-10 9-10 ni atwirire ni uthamaki wa iguru kana ni uthamaki uriku Matthew 6:9-10 ni undu ucio hoyagai atiri ithe witu ri iguru ritwa riaku ritheru rirotio uthamaki waku ni uke hau ndenda uteterithie hau uthamaki waku ni uke reke wendi waku wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru uthamaki wake uke ku wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru ndaicire uthamaki wendi wa Ngai ni wikagwo thi ino nuthoma Matthew 6:9 ndenda uteterithie hau uthamaki waku ni uke wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru kuri iguru ni kuri waganu ni kuri aici ni kuri ungumania ni kuri uragani koguo uthamaki ucio nduri uroka niguo ucio Ngai augire ni akare niguo Jesu ahunjia mere tuhoyagire uthamaki koguo na thaici tubati gukorwo tukihoera uthamaki uke no na kanitha yatuhoya tuthomithirie atia tuhoye tuthie iguru no Jesu atwirire ni uthamaki ugoka tithie tugathie iguru Jesu atwira ni uthamaki ugeka atia nerire Danieli ni akahanda uthamaki guku na Danieli amwira ni akahanda uthamaki ucio ri ugathanagwo ni ateti Ndendo cokie ndendo thie Danieli 7 ciothe tugucokia na Biblia na ndenda wambiririe riri kamuhariga 13 tuthie nginya 27 ndirenda tweke heresi Danieli muhia niguo witikire tu guthoma Danieli 7 kuma 13 nginya 27 nginya 27 na riri thiini wa kioneki kiu gio tuku ni ndonire umwe wahanaga ta muru wa mundu agiuka ari thiini wa matu ma iguru agiuka hari uria uturaga tene na tene akirugama mbere yake ucio wahanaga ta muru wa mundu akiheo wathani riri na uthamaki niguo andu nduriri airuka na thiomi ciothe mamutungatagire wathani wake ni wa tene na tene na ndugathira otoria utatwirirwo haria Daudi naguo uthamaki wake ndukaharagana otoria twirirwo haria Danieli kiambiriria haria 2:44-45 nie Danieli ni ndathinikire ngoro muno na cioneki icio cia mutwe wakwa ikindua nda muno ngigikuhiriria umwe wa aria marungie hau ngimuria anjire uria maundu macio mamenyithanagia nake agikinjira utauri wa maundu macio agikinjira atiri nyamu icio nene inya ni mothamaki mana maria magacoka kurugama thiini wa thi o maria twirirwo haria tu na riri andu uria uri iguru muno ni makaheo uthamaki na mature naguo tene na tene ningi no ndendire kumenya wega uhoro ukoni nyamu ya kana abotigane na nyamu ni makaheo tene na tene luka 27 haya mwari wa 27 naguo kuga atiriri naguo wathani na unene wa mothamaki mothe maguku thi ni ukaheo andu a Ngai uri iguru muno uthamaki wao ugatuika wa tene na tene nao anene othe athi mamatungatagire na mamathikagire exactly andu mathanaga thi thaici ri ni ndungata cia Ngai aca ni ma politician na andu aganu muno na maigiraga na maheni niguo no uri uthamaki ucio ri ugakorwo thi ukanengerwo ndungata ciao cia Ngai thaici uthamaki wa Kenya uri thi wa ndungata cia Ngai kana ni mikora mitheri tukoragwo nayo koguo uthamaki wa thayo ri ukanengerwo ndungata cia Ngai servants of the most God ukanengerwo athinjiri Ngai na ndungata cia Ngai nicio igathanaga koguo muthamaki uroka gwathana
Kenya ri ucio roka to no roka kuhanda thamaki ucio wa thayu ri agakorwo ari ndungata ya Ngai agakorwo ari muthinjiri Ngai ndagakorwo ari muteti ko mutigaikiria kura to ni Ngai ukamwamo niwe ugetemera kahiga agetemera kuma kirima-ini tondu tigwoko kwa mundu gugatema koguo thamaki ucio nduraingirio ni muhia niwe muhia wa maingi na makara nani ni Ngai ukaiga muthamaki ucio koguo tikura tugeka atia tiguthura tugathurana turio Biblia-ini tutire turathie gikuyu-ini no turikinya gikuyu-ini nigo Jesu ni akituhunjia uhoro wa thamaki aikimera kira mekuhunjia na Jesu turahunjagia uhoro wa thamaki agitua guthie ri ni ametire amerire atia Matthew 28:18 Matthew 28:18 turio Biblia-ini tugukinya hari urathi ucio ngiri wa gikuyu na katharika Mathayo 28 angalieni kamera ndio hiyo inaenda 28:18 riu turio Jesu-ini uria Jesu ahunjirie aya Ngai tugituheka ruru gatheri Ngai rio ri Ngai tuheke ruru gatheri riu nake Jesu akimakuhiriria akimera atiri ni hetwo uhoti wothe wa kuri iguru na guku thi mundu taraigua gikuyu and Jesus came and spoke unto them saying all power is given unto me in heaven and in earth. Bible giciuga gatiriri all authority yes in heaven and on earth has been given to him nego koguo no waheirwo thamaki na kahera ni tuonire akinengera ndungata ciake Apostle mahunjia Jesu athiiri ai magitebebeka makiambiriria kuhunjia mwe Paulo agioka akihunjio no Paulo ari mwega muno hari andu mahitanagiria ndeto cia Paulo hau twambe tuthio off the cuff Paulo ni akoragwo ari very specific taru akira atumia mekira gitambaya na matikaragie kanitha-ini ri ari specific na kanitha wa Corinth tondu kwari na mathina maingi muno kanitha iyo atumia na arume maturaga bara niguo aikemera ru atumia matiga kwaragia ndaugire ati atumia matibataire kwaria ni kanitha ucio tondu Paulo andikagira kanitha specific marwa ni ta riri for example taru tuge taru moderator wa PCA ri mundu gwitwo Thigu Mwangi ri ndungata ya Ngai endete muno na mugambo wake akanjira ndungata endete Thigu wa Mutahi Ngai iyo ndungata Ngai amiendete na ngoro theru na ndakauge ni kumugana ni ti witu riu ndungata ithitio nene ya kanitha wa PCA kugiuma thina taru Nyeri parish ri ni kuri marwa mari andikaga parish mureka uno ndirenda mwambe mwike uno ni kanitha wa Nyeri andikira so amabiriria kuhunjia ri urathi wa ukimera atiriri ati the fall of Jerusalem to Danieli Jeremia ni professor iteri nirio Jesu agacoka kugu makambire go professor maundu maingi muno makambire kuhunjia maundu maingi muno mahunjia muno ri Jehova ri kuria iguru ri agikia ndurumeni aikagia ri haria iguru na amenya koragwo kabite thi na inji akiona kuria andu ni matebebire muno aria hunjia mahunjirie maundu riu nginya bari itaugire agita Jesu Jehova agita Jesu akameroka murio wakwa riu Revelation 1:1-1 Revelation 1:1 amwiri Jehova eta Jesu amwirire atia kugwerio imwe kamuharike imwe turore hiara kiyo tonire thamaki wa uhetwo uthamaki Ngai ahete uthamaki wothe wa iguru na thi Jesu auhete Jesu koguo Jesu athanaga na authority yao ya Ngai na haria Danieli mugwanja ri tona nake Jesu akadarigiti kuri ndungata cia Ngai ciake na Ngai ndungata cia Jesu kiri cia Ngai na nicio kahe uthamaki cia thane niguo je Ngai arorathi uguo andu mahunjia disciple toguo ru ahunjia marahunjia thaici ni matukanirie matiramenya kirio kana giterwo riu na matihunjagia uthamaki marahunjia uhoro wa utonga banyita na makiraga andu mwiharirie mugathia iguru inwe heaven ti imwe ni tuguthoma heaven zikoragwo ciri nyingi ni tuguthoma Biblia o ino haya akimwira atia Jehova agita Jesu imwe akimwira atia ibuku riri ni ria maundu maria Jesu Kristo aguraniirie Ngai aguraniirie Jesu maundu macio nigetha Ngai akiguuriria Jesu nake nigetha nake Jesu orie ndungata ciake maundu maria megwikika na ona rua Jesu nake ni atumire muraika akimumenyithia akamenyithia ndungata yake Johana nake Johana aikiheana uhoro wothe wa maundu maria onire uhoro ucio naguo ni ndumiriri kuma kuri Ngai na uhoro wa uria waguraniirio ni Jesu Kristo kurathimwo ni mundu uria uthomaga ciugo cia urathi uyu ona kurathimwo ni aria aboroga mehu
koguo marikia kuhunjia ma disciples ri to makirengire makingihire ri ni mambire gutukania ndeto ciao nginya kundu Paulo augaga u ni mugambo wakwa na u ni mugambo wa Ngai. Paulo ari ona andu mahuraga Paulo buri ni a differentiataga akauga hau ni ndauga akauga ucio ni mugambo wakwa uguo niguo ni ndirenda mwike na akamandikira na kuri kundu ameraga ucio ni mugambo wa Ngai niguo tatumia magithie kanitha makamenyaga ruru yao ameria ni watho wao wa Ngai riu tiho tuma maundu macio Jesu aguuriirie ri ambire kumera atia kuguuriria mwe kamuhari ka mugwanja undu wa mbere agibire kumera amerire atia kamuhari ka mugwanja ambire kumera atiriri tarora ni aroka thiini wa matu andu othe a hamwe na aria mamuthecangire ni makamuona acio ndurire ciothe cia thi ni ikamucakaira uguo niguo kugatuika koguo ni gukago Jesu ni agoka muga agoka tugire athie hau ni nyendaga manyoni hari augire uguo koguo Jesu ni agoka na agoka kuhanda uthamaki uria augire akaheo niguo kana tiguo haya Jesu amera muhunjia uhoro uthamaki no uthamaki wa iguru na thi ni hetwo na akimera ni ngoka nginya aria mathecangire ni makanyona koguo ni uria wambirwo ni we ugoka no haria Danieli ri hau manongi uria twerirwo kahiga gakarengwo kuma ku kirima-ini onake Jesu ni guka agoka na agioka ri aria matamwitikitie niki mageka ni gucakaya magacakaya no turagwa ati agoka anga grace anga ni gucakaya magacakaya na ndagoka uguo andu twiragwa ati agoka tumutunge agoka atia agioka kuhanda uthamaki Zakaraya 14 kamuhari ka mbere nginya kainya agoka atia Zakaraya 14 muthunguru ni kamera muge please Zakaraya 14 muhari wa cigana muhari we mwe nginya 4 Zakaraya 14 muhari we mwe nginya 4 muthanya wa mwathani ni werekeire guka the day of the Almighty ni muthenya wa mwathani ni werekeire guka nario itura ria Jerusalemu niri gutharikirwo na indo iria itahitwo kuo igayanirwo okuo mwathani ni gucokaniriria ndurire ciothe hamwe ciukirire Jerusalemu Jerusalemu ni gutunyanwo nyumba ciungururio indo ciothe ona atumia magwotwo na hinya nuthu ya andu ni me guthio nao mathamio no acio angi matigwo oku Jerusalemu no riri mwathani ni akoimagara akahurane na ndurire icio ota uria ahuranaga tene muthenya ucio mwathani ni akarugama kirima iguru kia mitamaiyo kiria kiri mwena wa na irathiro wa Jerusalemu kirima kia mitamaiyo nakio ni gatuka na keri kuma mwathani kuma mwena wa irathiro kinya mwena wa ithwiro na kigie na gituamba kinene gatagati nuthu yakio irore na rugongo na nuthu iyo ingi irore na kianda ngima ri ithano au no ngoda gokinyia ati akagwa Mount Olive giatia atukane gaka meri keri koguo akagwa na mururumo niguo agicoka gukinya ndagoka na nikio ndurire ni gucaka igecaka atia igacakaya aria matamwitikitie agioka agicoka no nigetha okeri agioka ria mbere ri ni John the Baptist wambite gutumwo na tuna Jesu okire aciarirwo agioka akirutwo ari igongona ni Ngai ria thakame niguo ni undu wa mehia maitu nigetha tukona moyo wa tene na tene niguo na ni twiro ni kuri uthamaki ukahandwo wa tene na tene niguo akirutwo ari igongona na mbere arutwo igongona atwirire oka kuhunjia uhoro wa uthamaki tuhunjia uhoro wa uthamaki wa Ngai thi no niguo ndatoire tuhunjia uhoro wa uthamaki wa Ngai tutiagithoma uthamaki wakuo okay niguo ikuo tureka okuo koguo atuhunjire uhoro wa uthamaki wa thi no niguo na akiuga ni agacoka na uthamaki ucio ni ukahandwo niguo uthamaki ucio atwirire ri ni explainire ni erire Johana ni uthamaki uriku tuthome kuguuririo 20 kamuhari kemwe nginya kainya
tone uthamaki ucio ni uriku kugurio 20 kamuhari kemwe nginya kainya riu ni mugambo wa Jesu riu nutumire Old Testament ndo mugaga macio mari ma Old Testament riu turi mugambo wa Jesu to Revelation ni mugambo uria Jesu tumitaga Yeshua tukimdifferentiate na to Jesu ni nyingi mufia ni ari Jesu wake Dejo Maria ni mari Jesu wake no ni kuri Jesu uria wama etagwo Yeshua na Kiyahudi kana Yeshua Hamashia amerire uthamaki ucio ni uriku erire Johana uririkane Johana Jesu arikitie guthie akambwo na agathie iguru riu Revelation turathoma maundu maria Jesu erire Johana magu makahapeni na akeritwo no ni Jehova niguo athoma haya kugurio 20 kamwe nginya gakana mwari ka mbere nginya gakana gicoka ngiona muraika agikuruka kuma iguru anyitite macabi ma irima riria ritari muthia ona munyororo munene na guoko gwake nake akinyita ndamathia oya nyamo ya tene na noyo ngoma kana shaitani akimioha miaka 1000 akimikia irima-ini riu ritari muthia agicoka akirihinga na akirituma nigetha ndikahenie andu a nduriri ringi kinya miaka 1000 koguo he miaka 1000 mundu uhitithagia turi no ria wahitithirie nginya Eva ri ari mucukani na nowe Lucifer na ni ohwo hamwe na false prophet ni mahingirwo ndakahitithia andu ringi koguo thamaki ucio gutigakora andu makahitithagia ri angi kuniko wetagwo thamaki wa thayu uguo andu mari okuo tuthikirio guku indu na turi guku ithe isa ndaturi kana gagaikagia irima ria nyoka poisonous na gatingirumwo Joy ne hiti Joy ne ndui ni bea kane igaikaraga na kori na ndingikaria cibe kariaga nyeki koguo twari horo wa guku thi ti kuria iguru koguo thamaki ucio Jesu ahunjagia ri ukahandwo guku thi na ni agitura ni uthamaki wa miaka 1000 niguo agathana nau tucoke Revelation 14:1-4 Revelation 14:1-4 tuthiete muhia ngwirire tutiraria Heres iyo yaragio TV-ini turarumirira mugambo wa Ngai na tutire turaingira urathi wa Gikuyu bado turi Biblia tondu urathi wa Gikuyu wari uke thutha wa urathi wa Johana niko turakinya wa Gikuyu haya gicoka ngirora ngiona kuu kirima-ini gia Sayuni harugamite gaturume na hamwe nake ni hari andu aria 100,000 ria 144,000 aria mari na ritwa riake na ria ithe mothiini mao gicoka ngigwa mugambo kuma iguru matu-ini wagamba gatara ndururumo ya mai ona ta marurume manene naguo mugambo ucio ndaiguire waiguikaga ta wa aini makihura inanda ciao nao mainaga rwimbo rweru me mbere ya giti kia unene na mbere ya ciumbe iria inya imuoyo ona mbere ya athuri aria gutire mundu ungiahotire kwiruta rwimbo ruu tiga oro andu acio 144,000 144,000 aria makuritwo kuma thi andu acio ni aria matari methahia na guthie na andu aja acio ni andu aria thingu andu acio nio marugamagirira gaturume o kuria guothe eguthie ningi makuritwo kuma kuri andu aria angi magatuika a mbere kuneanwo kuri Ngai na kuri gaturume ndimwari withano na haria tonditoro atiri nio magathana na Kristo miaka 1000 koguo aria magakorwo mari athamaki na thinjiri Ngai magakorwo mari 144 magakorwo mari athamaki na thinjiri Ngai na nio magathana na Kristo miaka yo 1000 andu matari methahia hau hagwithahia ri it's very simple tari we mwanake ungihikania ri wage guthie wage kuiga to side chick tondu ngata Ngai ndivatire kuiga side chick mugiko ugaga atiriri werire ria muiritu uhikie na ndugiritio kuhikia rio kuhikia no ugikuyu-ini muthuri mugikuyu ndanangaga mwari wene kuri andu mararehe kirira ati muthuri ati ni athia kihuraga mbegu ucio ni waganu tondu ugikuyu-ini muthuri mugikuyu ndanangaga mwari wene ndungioire muiritu wakwa toyu uyu unathoko ni kindu maitadi born kana fourth born wewe muthuri umwanange macio ni mehia ona wahuragwo nginya faini no gaciririo no gatwika outcast ndiko cia thuri arika riako marakoma na tuiritu twa university na nikio urona mathina maihurire micii reke ngwire na ino ni off the cuff mwangi wa mundu witwo muhia wa maingi
muthuri tani ingia mwana ucio ri hari ari arithiaga akoria wetiro waithira akoria mami baba athire ku wethi na ku mwana uyu kana gakarira ngai baba athire ku ukahurwo ni muthiori oi baba mwana agathie street ne chokora akauga ngai ndaciarirwo no aciari akwa mathire ku mukahurwo ni cancer muthie kuria mirimu irauma ku mirimu iroka ni andu kwa gwathikira ngai ungikorera ri ndungata ya ngai uhingie watho wake na uigiririku thibitari uri thia gucera tondu homa ndukaga no thamaki wa thayo woka ni ngwirie ugakorwo uri watho wa ngai ni uthingu na uigiririku koguo mirimu iria minene muno ni gathira na riria thino ngwirie ni turi anini kuigwa mundu ona thibitari gutiari tau ni tondereirwo uthana mukuru-ini ri tiga thibitari othaya ri dispensary ngi ari kundu gwetagwo Kairia kunene muno ona thibitari andu matia ni ndiunaga andu magithie thibitari honestly ni ngiri munini ri tiga ngai cianyitire ndi kindu form 2 ni tagikirikana ndi mwana ngithie thibitari no twathiaga njanjo na twacanjagirwo thukuru irokoza ndajanjairwo thukuru twacanjagirwo thukuru so tau tigo tuma off the cuff tuma off the cuff wewe mutumia wahika ndukaiga nyumba yaku tu nugire mbeca ni guthie kunyamari ati utuike single mother uthie kamweretho nawe cancer kwa high blood pressure kak mirimu ihuraga ariaganu uigio thingu na uigirereki muhia wa mwangi one murimu rorago ukanyua kiria ukanyua mwarobaine ukahona kana ukanyua tigo tuma atiriri uthamaki wa thayo yuma of the cuff agora uria ha virginity iyo ngai ni athuire waganu wahika igakihiko waigwa nduraigania mutumia omwe ri nduhikitio ndugiritio kuhikia wa keri nyonia bible hari mundu anjira horo wa Corinthians 7 tiguo yugite Manyita uhoro ria twiritwo uhoro wa athinjiri ngai overseer ri 2 Timothy 3:2 overseer ma bishop nio meritwo mugwe na mutumia omwe tondu rihota gutungata kanitha na atumia 10 na wagi atumia ingi batire kumaigananiria ta muthinjiri ngai tani ngihikia atumia 5 ri na riu kuma mande gwiciria nyingiraga gwako nyingira gitanda thaa 5 thaa 6 tondu kuri maira ndutaga ri na nduraga njururaga ira ndiraria bande ya muthoke ndai Nairobi ciongia twari kumakara wandikimenya kuri atwari ona mwana ke niwe njiguagira tha tono munini riu ni mwende ndimuhoyagira ngai akamugeheria mawira-ini nigetha agithie tondu ka family gake no kani no ni uri ngiri mukuru nwanyita riu tumatiriri uguo kuiga thingu ucio ngai ni athuire sexual immorality nio irero virginity kwaga gwitharia Manyita tondu reke ngwire kindu kimwe off the cuff mokire ni mekumenya gukoma na atumia ingi umenye gukoma na mutumia ni kigongona na mutumia gukoma na muthuri ni kigongona koguo o muthuri mwakoma nake ikoragwo iri kigongona mukoragwo mukiruta mugithondeka koguo uingiragia maroho maingi mwiro waku ugatebeba and in science it's there etagwo microchimerism Orora komana andu aingi noguo attractaga genes nyingi uthio Google microchimerism it is proved in science koguo orora komana arume aingi noguo ingiragia maroho maingi thini waku na ungirora mutumia na muthuri magikara muno no mathiaga ta marahanana nondu wa that interchange ya genetic material ni thiaga makagia na kindu gitagwo kihana conformity kwa andu makira ati makura ndi mahananaga ungithio komena atumia aingi nginya ciana itihananaga uguo niguo undu ria ngai arauga atiriri uhoro wa kuiga virginity ni kwaga waganu niguo tutiho tuma uthamaki-ini koguo ya 144 ri nio magathana mari athamaki na high priest no menyeti aingi thino kuri mabururi maigana 200 around 200 divided by 144,000 divided by 200 it's an average of 700 per country kuri tunini na kuri tunene no na ndocio ni ingi muno tondu imagine Kenya tukoragwo na ma MCA 1400 no na ndocio ni ingi muno acio nio magathanaga na mwathani uthamaki uriku uthamaki ucio ni tono uthamaki ucio niguo Jesu wahunjirie na disciples matebeba ni ama clarified ni millennium kingdom miaka 1000 agatha thi no nigetha ihinge miaka iria 7000 ngai aragia uhoro wayo koguo ri miaka iyo 7000 ri 1 2 3 4 5 6 7 miaka iyo 7000 ngukuhe phenotically ri miaka ya mbere 2000 miaka 2000 yothe ngai nekaga kaundu thi no miaka 2000 ya mbere akire floods cia nu andu magana muno na mari very advanced na andu matigakuhenia ati
andu matigakuhenia ati yario Israel ngai aturire atiri na mugambo kia ware no yari Sin City muthie mudig 200 meters down ni mugukora city yaku ni kiroho ucio ni mugambo wa Jehova aririe na kanua kia ware no was a Sin City ino ya haha ino rona haha atwiraga tuthie 200 meters ni mugukora city yaku ni kiroho ku hindi ya nu ndiaria makeiguaga na TV archaeologist go and prove me wrong 200 meters down. 200 meters there is a city there. There was a city yakunikirwo hindi ya nu ucio ni mugambo wa Jehova aririe na kanua miaka 2000 niguo miaka 2000 agituma Jesu andu matire metereire muhonokia agituma Jesu kuma Jesu akatuhunjitie miaka 2000 riu turaingira millennium ino ni millennium miaka 1000 twarikia miaka 1000 gugathia atia Revelation 20:7 tuthie uthamaki-ini wa Ngai Alpha and Omega utagathira tene na tene kogo Jesu agatana miaka 2000 anengere uthamaki Jehova no hindi wake muneri ti thino millennium yathira thino ni reherio thoma Revelation 20 kuma verse 7 ugo ni undu wa mwiroreri ni tukwamba tuikare miaka 1000 turaikara 1000 ya thayo wa mwire riu turi uthamaki-ini wa Ngai thini wega buruke waganu uthire mirimu ithire diseases ithire Kanyita tutire hinga kanyumba na kuburi uri koragwo na kamugunda kuota kana nuthu ukarima irio ukaiganio kahona tondu irio itikagia na bei ringi migunda Ngai atuheire na tiwe ndiracambura ndigwa migunda Ngai atuheire coming up hapo not mahali hiyo point ni poa sana ya kuweka pale mbele ile ya free agitwira muihore thino na mumira matage imuheage gia kuria naguo thamaki kuma Nebukadneza tigo thamaki wa mbere wagiukire thi mugidecide mutwendagirie migunda na mukimihe value nginya mai maria Ngai atuheire free ni mwamaheire value mutwendagiria mai Ngai akiugite ati na nituguka hau akauga in the book of Isaiah dikane verse 9 tukurora ni guthi kurora ati ugakoragwo na ng'ombe imwe igakuhege iria ria kuigana ukanyuaga ngorono cream tondu iria ni riingihire muno kamugunda kau kanini ukarimaga ni gakuiganaga koguo migunda ni roka kwaga value land speculators thamaki wa thayo ungiingira mumenye you are out of business ni tuguka hau uri uka implement koguo Jesu ni aturohoro thamaki wa thayo no riri ndanatwira uria uka implementwo agire gutwira niki uria uka implementwo hau niho twerirwo atiriri tuthome buku ya Mika 4 kamahari kemwe nginya 2 uthamaki Jesu natwire ni gugoka uthamaki no ni atwirire uria ukahandwo Mika 4 Jehova ni atwirire uria ukahandwo guti handu Bible twirite riu tucoke riu ri uria uthamaki ucio ukahandwo ri na kuria twarutire maritwa habingari na kuria Kenya yaumire no thamaki maundu macio maumire ku ni tondu riri Mika ni erirwo Mika okire thutha wa Danieli Danieli rikakora thohoro thamaki ri nake Mika akirwo atiriri thuku icio cia muico ri gugathi atia nigetha andu mamenye horo thamaki Mika 4 muhari acigana imwe nginya 2 Mika 4 muhari imwe nginya 2 atiriri matuko maria magoka kirima kiria hekaru yakitwo gigakorwo kiri kiraihu gukira irima ciothe gigakorwo gitugirite iguru wa gigakorwo gitugirite iguru wa ithunguri ciothe ndurire nyingi ni ikomukagira kuo kirima-ini kiu andu aingi magoka moige atiri ukaitwo mbate kirima kia Mwathani ukaitwo mbate hekaru-ini ya Ngai wa Israeli niguo agaturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake nigukorwo urutani wa Mwathani umaga Sayuni urutani wa Mwathani ukaumaga Zayuni na Mwathani arageria andu uhoro wake ari Jerusalem na akariria andu ari Jerusalem niagatuithania andu aingi na niakaiguithania no wahituka haria tugire nginya 2 nginya 2 tucoke Isaya 2 nginya 2 Isaia 2 nginya 2 Isaia 2 mwari wa 2 okeka atiriri matuko maria magoka kirima kiria hekaru yakitwo gigakorwo kiri kiraihu gukira irima ciothe no ria ni matwara na maandiko mau muno gigakorwo gitugirite iguru wa ithunguri ciothe ndurire nyingi ni ikomokagira kirima-ini kiu atiriri kirima-ini kiu andu mokaga ni spiritual itiguo
andu mokaga ni spiritual ahuja bakoga kirima ri ni spiritual turondo ni makamomokagira kirima kiu magatira di Jesu ni we kirima true or false nake Ngai ri augaga kirima kiu ni kiriko tuguthie buku-ini yeheririo ni mufea nekerio ni mo Protestant tuthie buku itagwo the Holy Bible the Ethiopian version book 38 makadiro tuthomere the book of Enoch chapter 24 verse 1 to 7 no joko 25 verse 3 kirima kiu ni kiriko na giko to ni kirima ri Enoch erirwo ni kirima spiritual kana ni physical na kiriko tuguthoma Biblia irima kirima kiu kiro ni Mika andu magathiaga kugira watho ni urathi tondu Ngai ri ndatigire kwaria na andu Biblia ya compilirwo 337 AD ndio ya compilirwo the last book ni Genesis no Ngai ni atigire kwaria na andu miaka 1600 Jehova ndaragia na andu Jesu kuma riria athire ri miaka 2000 ndaragiria ndungata ciake ni amaragiria koguo nikio mikerirwo atiriri na mu mahinda mau ri ni gukauma watho mweru watho ni prophecy na utarani mweru watho ukauma kirima gya Zayuni na mo matarani kuma Jerusalem where Jerusalem emanated the city of God na Zion emanated the mountain of God niguo mikaugire no mikauga oguo ri ni Old Testament Jesu ri agira Johana maundu maria magoka ri ni amwirire kuri urathi ukauma thutha-ini ni amwirire kada amwirire tutikirwo ni kirikaniro tuthome Revelation 11 Revelation 11 kamuhari kemwe nginya kainya tumenye kana ni kuri urathi mweru wari uke hari wewe no ndugatuhe hari kare bohju amakiwa ate gotire watho mweru ni kuri ate gotire watho mweru ukete ukauma iguru bukwirwo tigo uria werirwo tene tima to Jesu ri ngwirire atiriri riria Jehova arorire thi akiona aba mbugu a makara au na andu angi ni mahunjirie matuhuhu agikerithe gwa kiuga ihi Jesuka andu akueria watigire ri morire raini itio tukiugire ati Jehova akira Jesu akimutuma nake Jesu agituma muraika kuri ndungata yake Johana emwire maundu maria magoka undu umwe amerire ni ati ni gukauma urathi mweru Revelation 11 verse 1 to 4 urathi ucio mweru ri ukauma ku no karutwo no toma hau gicoka nginengerwo mutu wa guthima uhana ta muthigi ngirwo atiri thie ugathime hekalu ya Ngai hamwe na kigongona na utare andu aria marathathaiya Ngai kuo no ndugathime nja ya hekalu haria haikaragwo ni andu nduriri ndukahathime ni amu ni hanengeretwo andu nduriri aria makarigiriria itura riria ritheru mieri 42 na riri ningahe aira akwa aria eri uhoti wa kuratha matuku 1260 mehumbite nguo cia makumia aira acio eri ni miti iria iri ya mitamaio ya miti rugamo hau Mika auga ni gukauma watho mweru watho ni prophecy na matarano meru kirima-ini na hau werwo atiriri kirima-ini kiu ni giakorwo na altar kigongona ni gigakorwo na altar ya thiini na aria marikuo ni magakorwo ni magatarikaga to magakorwo mari anini ndungata Ngai we mwenyewe eyamurire na thiini wako ni gukauma urathi mweru urathi ucio ngwirire ni waki ni tondu Ngai ni ari uhoro wa kuhanda uthamaki no ndaheanire mitaratara ioria ukahandwo the nitty-gritty ioria ukahandwo koguo ni kwari kume urathi mweru kirima-ini kiu ri ni kiriko ni gia Sinai hii ni Elgon hii ni Himalaya ni Mount Horeb ni Everest makarata tuthomere riri to ni we guthoma ututhomere buku ya Enoch chapter 24 na buku ya Enoch mutukauge ndere Biblia-ini Biblia ni nyingi ne tole Protestant Bible ikoragwo na Bible 67 Catholic Bible ikoragwo na 73 eno etagwo Ethiopian Bible ikoragwo na buku 88 na yandikirwo mbere ya buku ya mbere ya King James yandike Bible mbere ya Martin Luther yandike Bible aya mandikire ya 400 AD wow after Christ 70 years kuma mufe yandika yake
makiona ni aruta buku cia Ngai mubea Wow. nao makiandika yao 400 AD nĩrĩo buku ĩno yandĩkirwo Enoch chapter 24. ĩkĩ ũreke ndĩki hanini haha ĩgĩcoka ĩkĩreplenishwo 600 AD. Wanyita so tũgũthoma buku ya Enoch chapter 24 makara nĩ ũgũtũthomera ĩyo 24 kuma kamuhari ka mbere nginya ka mũgwanja tumenye ondete thoma haha no ũndũ ũmwe thoma haha no ũndũ ũmwe ũtũthomere tumenye atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩu Enoko erirwo nĩ kĩrĩkũ tondũ nĩ onirio ibuku rĩa Enoch Enoch kĩrĩa 24 kwambia ĩmwe. Yes. I went from thence to another place and saw a mountain of fire flashing both by day and night. I proceeded towards it, perceived 7 split mountains, which were all different from each other. Their stones were brilliant and beautiful, all brilliant and split to behold, and beautiful was their surface. 3 mountains were towards the east, and strengthened by being placed one upon another. 3 were towards the south, strengthened in similar manner. Strengthened in similar manner. Strengthened in similar manner. They were likewise deep valleys, which did not approach each other. And the 7th mountain was in the midst of them. In length, they all resembled the seat of a throne. Auriferous trees surrounded them. Resembled a seat of the throne of a throne. Yeah. Kogo kĩrĩma kĩu rĩ Enoko atwarwo kũrĩa igũrũ rĩ onirio irĩma ithatũ mwena ũcio cikomanĩire Muhabura Mountains ngũikiria ka video Muhabura Mountains ithatũ ciganĩrĩire na ũmenye kũu cihutĩtie Kongo na kũu gũkoragwo na dhahabu na diamond tiguo bari yo na hari bari Rift Valley mwena ũrĩa naguo mwena ũyũ rĩ akiona irĩma ithatũ Kilimanjaro, Meru and Eloldoyo ithatũ mwena ũyũ ciothe ciarorete kĩrĩma kĩarĩ gatagatĩ nĩkĩ gĩtiga gĩkĩ Mount Kenya. Etiguo na harĩa igũrũ rĩ haha na gatagĩtĩ gĩa thamaki ta thiore Mount Kenya kandi hana gĩtĩ harĩa gatagatĩ nĩma kĩrĩma kĩu rĩ nĩkĩ gĩgekaga Book of Enoch 25 verse 3 Enoch 25 verse 3 ngwĩrire tũrathoma kiugo ũmũthĩ tũtirĩ heresi Enoch 25 verse 3 Kũmĩona mbere there was a valley but not a wider one. Below it, in the midst of them, were other deep and dry valleys towards the extremity of the 3. All these valleys were deep but not wide, consisted of a strong rock with a tree which was planted in them, and I wondered at the rock and the valleys being extremely supplies. 5. Adoma 25:3 Tuko sawa? Okay. Tatuambia 25:3 nginya cigana? Tadama 25:3 hiyo yako 25:3 you got really. And he answered me saying, this high mountain which you saw, whose summit is like the throne of the Lord, is the throne where the holy and great one, the Lord of glory, the eternal King will sit when he comes down to visit the earth. Exactly. That is the verse I wanted. Ati kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ nĩkuo Ngai thikũ cia mũico nĩkuo Ngai akanyũrũrũkagĩra aumĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa Olimeta in the mount of congregants. Ngai akoragwo thĩ yothe no harĩ gĩtĩ gĩake Ngai atũrire gĩtagwo Olimeta na atũrire na mũgambo gĩtagwo Olimeta. Buku ya Ezekiel na buku ya Isaiah, Daniel ya Isaiah igatwĩra atĩrĩrĩ it is in the mount of congregation, the highest of heavens. Tondũ heavens nĩ nyingĩ ngũthoma buku ya Enoch 1-3 nĩgũkwĩra heavens nĩ nyingĩ harĩ ĩrĩa ĩrĩ igũrũ biũ nayo ndĩthiaga nginya araika othe ĩthiaga o araika arĩa archangels na nĩkuo Ngai aikaraga na athuri arĩa 24 Revelation 4:4. Koguo nĩ akanyũrũrũkaga agoka kĩrĩma-inĩ kĩu agĩũka gũtuĩra thĩ cira na kĩhoto akĩmarehagĩra mawega make. Ĩyo Bible nĩ nyandĩkĩte kĩrĩma kĩu nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩma kĩu ĩtikĩrĩa tuona uma kuo
makuo no onire hekalu ya Indestructible Bible-ini kwina hekalu ina thini no onire altar ti hekalu o thini na nja nike ngwonire kuo Isaiah 18:3 Isaiah 18 nike ngwonire kuo Isaiah 18:3 Isaiah riu turathi wa gikuyu niho turorete riu Isaiah 18:3 Isaiah 18:3 nike wonire kuo na turore Isaiah 19:19 to 20 to save time inyuothe mutu thomana gikuyu 18:19 to 3 tathikiririai etererai muone bendera ikihaicio ire maiguru na muigue karumbeta gakihuhu mwathani anjirite atiri gucuthiriria ndio gwakwa iguru horeire otariwa mathaini ma miaraho kana matu hindi ya magetha kwina urugari mbere ya magetha ma thabibu oriria kiro geitika na ni uhitukire tuthome 19:19 to 20 ulikomio na mbere Isaiah 19:19 to 20 Isaiah 19 ulikomio na mbere 19:19 to 20 Isaiah 19:18 to 20 19 to 20 19 idare uria kinyari mwathani ni ari akirwo kigongona bururi-ini wa Misri ona akirwo munara witanitio nake muhaka-ini wa bururi ucio indo icio irionanagia uria mwathani mwene hinya wothe ekirirwo bururi-ini wa Misri andu mahinyiririo makaira mwathani amateithie ni ari matumagira mundu wa kumahonokia exactly koguo ni tuna ni kirima ni physical hari handu ndagweta mugambo wakwa na ndire ndiragweta twagweta mugambo nduri Biblia-ini wakwa nduri uroka na ti wakwa uria Ngai anjirite na muhia wa Mwangi ndi ndungata ya Ngai njitagwo Wambugu ndungata ya ni ukire kirima sign yothe yumire kuo ni nguheire meaning nene ni metikirire nginya ya bunda kawathaka kairitu onyita tondu kirima kiria woka ni kiheanaga signs na ni ngwirire ciaku tutikuganire ku ngwirire tondu ni ngwirire kiria Ngai arenda nawe kirima kiu ni kiaragia tondu ni hekalu ya Ngai na twerwo atiriri Revelation 11 kuma altar-ini iyo ri ni gukauma urathi mweru na Mika ni erirwo ni gukauma wathani mweru kuria Jesu era Johana atiriri ni gukauma urathi mweru urathi ucio mweru ri wari ume ri thutha wa Biblia kwandikwo tondu ikiri Revelation ri thutha wa Jesu gukua ri wari urathi uriku wari urathi woria uthamaki wa thayu ukahandwo thino uthamaki wa Jehova owe mubi wa thi na iguru owe mutura muoyo owe meru metire Murungu ikamba rikimwita Ngai mathai kimwita Enkai ebu makimwita Murungu tukimwita mwene nyaga Ngai mubi na iguru na thi na agicoka Ngai agitwira uthamaki ucio wa thayu akanengera murio uria witagwo Yeshua Hamashia kana Jesu Kristo wa Nazareth na niwe ugathana nake Jesu agitwira atiriri agathana na ndungata ciake nicio akanengera uthamaki ucio nigetha watho wa Ngai ugacoka thi no nigetha mundu agaturanagia na Ngai tondu Ngai akiumba thi no ndamiumbire iria ikagiagwo ni mucukani ndamiumbire igatura na Ngai ngicinyariraga andu ndamiumbire gakorwo na andu maturaga mathecaga andu vaccine magithecaga ng'ombe vaccine tigathurie ndamiumbire gugakorwo na thamaki magetikiria andu aganu moke marute waganu bururi uyu toguo rutwaretikira andu aganu moke bururi uyu ndamiumbaga akanengera thamaki andu ta Ruto acio maretikiria watho wa huro umwe uria Ngai ugite mundu wa huro umwe abataire gucinwo na abataire kuragwo koguo aria mekuo ti ndungata cia Ngai marathana Ngai akiuga ni akaneana thino bururi thino yothe ndungata ciake na akiuga uthamaki ucio ukamba kuhandwo bururi uyu Isaiah 18 verse 1 to 2 Isaiah 18 verse 1 to 2 revival eyo na renaissance ri ikambiriria bururi uriku Isaiah 18 verse 1 to 2 murimo uri ungi wa njui cia Ethiopia kana cia Kush ni kuri bururi uiguagwo mathagu makifatafata bururi ucio ni utumaga arikio magerere mai-ini ma Nairo makuitwo ni tutaru tuthondeketwo na marura cokai bururi wanyu inyue arekia muri ihenya cokiai ndumiriri bururi-ini wanyu utuikaneirio ni njui na ruriri-ini rwanyu
rwa andu araihu na mari ngothi nyoroku okay mari hinya na uhoti munene na metigiritwo ni andu othe othe andu anyu magara thome na githungu uthome ESV Go to the land of willing wings along the rivers of Kush, which sends envoys by sea in piperless boats over the water. Who sends envoys, ambassadors? Yes. Wira ambassador ni uriko? Githii kurugamirira. Wira ambassador atwaraga ndumiriri ya bururi uyu to that country kurugamirira bururi ucio akamatwarira uria bururi ucio wendaga. Koguo aya makauma ri bururi ucio uri kendagia Kushi ri nio magatwaraga watho mweru no rathi mweru thi yothe acio mari kendagia Kushi na ni bururi wa Kenya. Koguo Kenya urathi ukauma Kenya wo hadi wo thamaki uthie thi yothe niko kwiragwo Kenya is the land of revival. Okay. Urathi wa muico na tugire urathi wa muico ni horo uthamaki wa Ngai ti horo wa guthie matu-ini itutia githoma Bible ni ndakendekire Bible maithe dia mikora ho ona baba kire muciare ona guka kire muciare Ranyita Bible ekiandikwo jo uria mundu ugwitwo Daniel akiandika Isaiah akiandika Bible ri 800 BC niwe nginya gikuyu ithe witu ndari muciare ona gikuyu ithe witu gikuyu ndari muciare tamaka niguo ndari muciare tamaka ranyita no amaka ranyita ukirwa atiriri bururi ucio ri nikuo gukauma urathi wa muico etutia thoma Bible cio the verses na nikuo gukauma utarana wa muico niko kwiragwo Kenya is the land of revival. Revival ni ki? Revival ni andu mahonoke na macokerere Ngai. Kuhonoka na gucokerera Ngai ni kuga I am saved. I am saved na muthurugo ndugatungata na mukaguo ndugatungata na ciana ciaku ndugatungata. What is to be saved? Kuhonoka ni ki? Kuhonoka ni kurumirira watho wa Ngai. Jesu agitwira seek the kingdom of God and its righteousness. Urumirira watho wa Ngai na uigerereku no thigu wa watho ucio. Mundu uthi arahunjia andu mohanira na we ndohanagira. Atumia marathi athuri marathi kanitha ni ahunjia tuhanira na rumo ni mutumia ni amuhurire ruhi. Mutumia arahunjia no wa kanitha muthuri we ndarugagira hwaini arugagirwo ni meidi. Muthuri gatoroka baka na ndimenyaga mukagu ekaga ate na ndimenyaga kiria riaga ati mukagu no thia guthukuma karehe irio mucie nui ni mahitia muno gutwika ati uhikitie mutumia na mutumia no thia kumathaga kurehera irio ubatire uige biashara uige mutumia ire mutumia tungataga mutumia akibatire guguteithagia no waiga biashara no ti uthio tiraga njohi-ini oka kuri irio cia mukagu we ukiri kazi gukirwara ukue tondu batire gukorwo kiruta we kutugo tuma mweya wa maingi citagwo of the cup. So urathi ucio ri wari uriku tuke urathi wa gikuyu itutiandike wa Biblia githio urathi wa muico ndwari ume gikuyu-ini itwambe tuhu mweya wa maingi turoka riu finishing ni twari uhoro urathi wa Bible na twaugwa atiriri kuri urathi wa muico ukauma kirima-ini ukauma bururi uyu na niguo ugathie uri end time revival. Urathi ucio ni uriku? Urathi ucio ni urathi wa uria Ngai akuhanda uthamaki wake thi ino the nitty-gritty cia kuhanda uthamaki. Tuke gikuyu-ini gikuyu-ini ni kwaragio horo urathi wa uthamaki nigukuhe morathi mothe. Urathi umwe wirago ni wa mugo wa kibiru ati riria nyoka ikahituka irima cia ngongu uthamaki ucio ni ukehanda ucio ni umwe. Ni kwari urathi ungi weragwo atiriri riria turia twahungu tukambiriria muihuro noguo uthamaki wa Ngai ukambiriria kwihanda. Turia twahungu ni Baringo, Lake Nakuru, Lake Elementaita nikuo turi hungu ivatabata ria iragu ni turia twahungu. Urathi wa gikuyu kauga riria turia tukambiriria muihuro niguo uthamaki wa Ngai ukambiriria kwihanda. Turia twambiriria kuihura 2012 precisely August. Ona hau haifatafata no to approve ni Kenya tondu ni turi ni lake season ile nyoni ugicoka ukiuga riria turia tukambiriria kuhua niguo mathamaki mathi makambiriria kuhua nigetha uthamaki wa Ngai wihande. Ndona hade ntuirwo mathamaki ni makagwa na kahinda kau ri Ngai wa iguru ni akahanda uthamaki thi ino no rathi wa gikuyu kauga atiriri guku bururi wa witu ni gukahandwo uthamaki na ruriri rwa gikuyu ni tukaheo uthamaki ucio na muthamaki ucio wa thayo akauma bururi wa gikuyu itura ria gaki ririgiceirio ni njuwi inya
nikuo muthamaki ucio wa thayu akauma na muthamaki ucio niwe ukahaririria gucoka gwa thamaki athamaki na niwe ukahanda uthamaki wa Ngai bururi uyu na niwe ugatheremithia uthamaki wa Ngai na wauma Kenya ugathie East Africa uthie Central Africa Central of North Africa South of Sahara South Africa ucoke uthie South America uthamaki ucio wehanda kumanagia na hau muthamaki uyu wa thayu na ucio Ngai atwirire na mugambo Jehova atwirire na mugambo na muthamaki ucio agetagwo the Habinga tondu niwe ukahaririria gucoka kwa murio wakwa Jesu oke athethi na niwe uroya bururi uyu na arawoya ihinda riri Ruto ari wathani-ini na ngakwira Mwangi wa Muhia gutire githurano kingi kirekwo bururi uyu na Ngai ahingire IBC mweri mugwanja wa kanana 2022 akiuga kiu nikio githurano kia mwisho kiria mweka na ningugutumira mbica na tugitumwo kuo tukirwo tuhinge ithurano ingi bururi na ningugutumira mbica ciena date iyo na kuma hindi ukuria IBC uri wona kuri ngi mwetereire itua mbugo wa nyamu urakwira ndweterere ngi uke na gutire githurano kingi kirekwo bururi uyu tondu Ngai ni arahanda uthamaki bururi uyu na arahanda uthamaki wa thayu no uthamaki ucio auhanda andu acio amurite aria mageka revival nio magathie thi yothe mere andu Ngai ni ambiririe kuhanda uthamaki thi tondu akauhanda pap ugo kwiragwo magic Buku ya Isaiah twiraga uthamaki ucio wehanda ugathi Isaiah 60 ugathi oninete mathamaki mothe na ni ukaihura thi yothe na Habinga akahanda ucio Habinga roka gwathana guku uria tugire Habinga ni muhaririria wa uthamaki wa athamaki athayu na niwe Jesu Kristo wa Nazareth kumuhaririria guka gwake nigetha akagwa no ugacoka oethi yothe na niwe ugatugarura mere itu nigetha tuhote guikananagia na njui nigetha mirimu ethire kansa ni igathira niwe uriria kagwa niwe ukoha Lucifer shaitani urio hetithagia andu amuohe miaka ngiri nigetha twage andu agutuhitithia no uyu muthamaki uroka wa thayu ni kuhaririria arahaririria koguo tumathina tu no tugukorwo kuo no ni akuhota gutumitigate agiprepare muthamaki wa thamaki athayu oke agarure thi buku igatwira atiriri ucio no thamaki wa Gikuyu hau no urie kiuria tondu turathie future niguo ngodakuria atiriri uthamaki uyu ugukari na what will happen na niki gutuma tumenye ni tukuhiriire exactly uthamaki wa thayu ni kwihanda urehanda bururi uyu Kenya ona ko ni urorere urakena ni hindi preparation ira irathondeka kiria gitigitie ri muhia wa maingi bururi uyu ri ngwire kiongona kihandirwo 2019 eguo urore kuma 2019 nginya Al-Shabaab riri yagutha bururi uyu ungirora bururi uyu nginya Lamu bara ni ciathirire Rift Valley gutire bandits oda kujira ni Kidiki na Ruto mekete uguo uthio uria Kidiki kana bara ya Lamu niwe waninire yani ni rono uthio uria Kidiki kana clash ya Rift Valley niwe waninire ndakoro uthio kamurie Preda go heci yothe ne hinya wa Ngai ne hinya wa Jehova na Ngai augire agitathuria kimera murute igongona bururi undu gaiteka thakame ringi tiga mufararo wa thakame ikare moganaga mugaito guoga gathira I'll give you an example Benihini ni oka bururi uyu na andu magikua muno na gukiumura thi Benihini gwatuikite kana gugakua andu twathie tukiuria Ngai andu makuire niki turiwo tukira rucine tuthie Nyayo Stadium na twathire na makara na mwana kionge nonge tukirwo tuthie tumomore kigongona kia Benihini na kanithe wera amurehete uthie in record twathie kwa tumomore twekirire Facebook gutire mundu unge wakuire Lamu agitwira kou Lamu bareo irwagwo na magongona ma thakame moyaga thenge moyo makamikia mai-ini makehita aya makanywa muma wa kuraga magathondekwo na kigongona muthigari wa KDF arugamite guonaga Al-Shabaab ha akarigwo ni kumaratha Ngai akiuga ni kigongona muikuruke muri kumundungata ciakwa muthie mumomore kigongona kiu twamomora Kidiki ikirire na jeshi anakothe marutire caves aria matigarire makiuma na bare githira Olmoran
andu aitu moragwo ngai agitwira kiu ni kigongona kia Mumias for all Koyot muthie kuo ndungata ciakwa cia ngai mwike ihoya na mumomore to momora bara igithira bururi uyu wi moko-ini ma ngai Jehova ngai augite o bururi uyu ni ndionete muthamaki mwana wakwa ti Jesu nake Jesu akauga uyu bururi uyu wi moko-ini makwa ni ni ndirau direct magongona mothe na mahoya mothe na mahaririria mothe muthamaki wa thayo ni mariku kiria gitigaire ni takeover na ni roka anytime uthio tare anytime kuma December 12 nginya 2025 takeover ni roka no thamaki uri kwa Ruto ni urehera no thamaki wa thayo ni uroka na ni wa Mbugu wa Nyamura kwira kuma December 12 nginya 2025 ari guthirira gatagata-ini kau thamaki wa Ruto ni arehera no thamaki wa thayo ni urehera na Mwangi wa Muhia mweri 26 wa October thaa 10 cia utuku Jehova augire Ruto ni ndiramweheria no waganu wake na ni ndirathie kumwira na kanua koguo Ruto ni mwire ni arehera na Ruto ni no arahandira over tondu ni mwire na hoe ni arerirwo ucio ni mugambo wa ngai tu wa Mbugu wa Nyamu njira atiriri ekuhera na njira iriku akwehera na atiriri twirirwo atiriri uthamaki wa iguru ni ugoka thi it will occupy ndakwira uthome 2 Samuel 5:22 taloma njokere ringi tacokera ringi tondi ati uthamaki ri handa ri Ruto rimo emuoyo Nanyita Samuel wake na tutirakinya 2027 na tutirakira 2025 Samuel wake ri 5 2022 22 Daudi onete kuhetwo ni mbara ri no amurwiriire na aria mamutoranirie ri maumire na thĩ kana maumire na iguru ta ni tuthome thutha ucio Afilisti magicoka o ringi gituamba-ini kia Refaimu magikara kuo o ringi Daudi agituiria uhoro hari Mwathani nake akimucokeria atiri ndukamatharikire kuma na mwena uyu thiururuka umatharikire kuma na mwena uria ungi hakuhi na mikungugu riyo urigua mukubio ta wa andu mekugera miti iguru hingo iyo uritharikira ni gukorwo ndirikorwo gutongoretie kuhoteca ita cia ati agukorwo tongorek kuko thamaki wa thayo ndugoka naku nduroka na election ni ngai ugaikũrũkia thamaki wake riria ndungata ciake ikaigua ku cioke cingire cio thamaki ucio ni mugambo wa Jehova Ngai Mũrungu mwene nyaga ugereire Yeshua tondu niwe muthamaki witu macio mothe ndakwira Muhia wa Mwangi gutire mugambo wakwa ona umwe ndakuhe mugambo wa Ngai na tikorota na tikuona vision ni mugambo tondu Ngai ni aragia na ni aragiria ndungata ciake na aragia uguo turaria na ni oragia ciuria na ni acokagia wino ndungu waku andu meterere uthamaki ni mukinyu ni urehanda bururi uyu ni time andu ni maririire Ngai Isaya 19:20 atira mwaririra Ngai ni akamurehera muhonokia Habinga etiari ni mwamure ni muitiririe na maguta ni muhariririe etereire muthenya wa Mwathani Ruto ni mwire mahinda make ni mathiru na ni mwire uria kunengera uthamaki na ni eririto riria kaneana Ruto president ni mwire na ni wa Mbugu wa Nyamura akwira na arakwira mugambo wa Jehova ugereire muthamaki wakwa ti Jesu no aturatirire ati muthamaki uyu wa thayo egukorwo ekuma itura ria gaki ririgiceirio ni ndu inya gaki ni Nyeri indi kwirire ekuma Nyeri itura ririgiceirio ni ndu inya ucio ni urathi wa Gikuyu riu na ni muitiririe maguta neti yari etiririo muthenya uke oyo thamaki na ti mundu popular is not an elected leader past or present Ruto nake aguthikwo agukorwo bururi uyu mena uhuru tondu Uhuru ni ngwirie kuri gongona akaruta mutitu ria ritagwo crossover kuria ngwirie kuri magongona meri nitukaria uhoro wa magongona ucio next time ithikwirire uhoro wamo no nduna rekodi riu karingiri na tio tutikarekondera guku tukarekondera mutitu ku magongona-ini macio mari to explain ria andu magongona macio niki tuthie kiria na tuthie giki anytime you are free onogera guka next Saturday I will come next weekend no kinya twike hindo ndio tutigakorwo na ihenya riu ri uria kingi uthamaki wa thayo ni woka ni waiyukio andu aria ehia ri kana ni wa andu othe ni uthamaki ri ni physical
nä ruto rehera gä tä kå ikaraga State House rä pavilion ĩyo nä kuo mũthamaki wa thayũ agaikaraga tondũ ũrĩa main State House nä rä kä gongona kä rungu kä rä mwaki koguo ĩkamomorwo mahiga mothe ka pavilion gaka rĩ nä kuo mũthamaki wa thayũ agaikaraga koguo nä thirikari ya ruto nä ruto rehera na cabinet yake yeherio ehere koguo aikaraga rĩ mũthamaki wa thayũ the Habinga kũu nĩ kuo agaikaraga nĩ kuo agathanagĩra na akanaunzĩrwo haha ũikarĩte haha nĩho akanaunzĩrwo no agathiĩ gũthamakagĩra kũu athiĩ athamaka rĩ aharĩrĩrie gũcoka gwa Kristo rĩu athiĩ ambĩrĩria gũthamaka rĩ maũndũ macio maingĩ tũthomire Isaya matikahapeni hĩndĩ yake no we nĩ aka improve governance kũrĩ maũndũ magacenjia governance ũhoro ta wa ungumania ũici ndũĩ bũrũri ũrĩkũ yoyagwo ũtonga wa bũrũri nĩ ũgatonga mathĩna nĩ magathira gũtigakorwo na mũndũ homeless ũthamaki-inĩ ũcio no ũhoro wa kũgarũra mĩĩrĩ nĩgetha tũgacoka ta ũrĩa Ngai endaga rĩ ĩwe kahapeni mũthamaki wa thamaki Yeshua aharũrũka nĩwe ũgoka agarũre andũ mĩĩrĩ na akagarũrwo atĩa nĩ ũigua ũhoro wa the mark Ngai atwĩrire atĩa ũhoro wa the mark in the year 2021 Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa othe magekĩrwo mark matikona ũthamaki wa tene na tene Ngai atwĩrire atĩrĩ mark ĩyo ĩgekĩrwo rĩ ĩta nanobot na nanobot ĩyo wekĩrwo mark ĩyo rĩ nĩ ĩgakorwo na ability ya gwĩka gene editing na yeka gene editing thakame yaku genes nĩ ikagarũrwo ikorwo irĩ incompatible na thakame ya Jesu tondũ thaa ici ũmbĩtwo na thakame ya Ngai karĩa nĩ gageka gene editing no thiĩ Google gene editing nĩ ĩkagwo ĩgacenjia wekwo gene editing ĩgakorwo ĩrĩ incompatible na thakame ya Jesu koguo thakame ya Jesu tondũ nĩ yaitĩkire nĩgetha tũkahonoka tone muoyo wa tene na tene ndĩgakorwo na effect yaguo koguo we nĩ gũthira ũgathira nĩkĩo book ya Revelation ĩtwĩraga 2/3 ya andũ arĩa me muoyo nĩ mageka atĩa nĩ makehera ĩtuko Bible twĩrĩte Revelation ĩtuko twĩrĩte tarora nĩ Revelation I think is Revelation 9 eke tuthome hau 2/3 ya andũ arĩa marĩ thĩ nĩ makehera na makehera atĩa it is in Revelation 19:15 Revelation 19 makehera atĩa taroma Revelation 19 coka tumenya acio atari make acio atari of the 19:15 tathoma kanũinĩ gake atari will die kanũinĩ gake nĩ kumĩte rũhiũ rwa njora rũgĩ rũrĩa akananga ndũrĩrĩ naruo akamariĩraga na rũthanju rwa cuma na arangĩrĩrie ihihĩro rĩa ndibei ya marakara marĩa rĩmbũkĩte ma Ngai mwene hinya wothe nguo-inĩ yake ona kĩero-inĩ gĩake handĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani gĩcoka ngĩona mũraika arũngiĩ riũa-inĩ nake akĩanĩrĩra nyoni iria ciũmbũkaga rĩera-inĩ agĩciĩra atĩrĩ ũkai mũcokanĩrĩre hamwe rũgama hau iruga rĩnene rĩa Ngai rĩu thoma Revelation 9:15 Revelation 9:15 rũhiũ rũkauma kanua koguo Jesu agĩũka rĩ rĩrĩa agacoka rĩ ndagoka kũmũthaitha agoka kũnina arĩa aganu na rũhiũ nĩguo tathoma Revelation 9:15 koguo rĩ koguo araika acio ana magĩkĩohorwo nao maharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ithaa rĩu rĩa mũthenya oro ũcio wa mweri oro ũcio na mwaka oro ũcio kũnina gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ kĩa andũ that is a third haya ona nĩ ndaiguire atĩ namba ya thigari cia mbarathi iria ciaharĩrĩirie gũthiĩ mbara yarĩ 200,000 thĩinĩ wa kĩoneki gĩakwa ũũ nĩguo ndonire mbarathi ihana arĩa macikarĩire rũgama hau so atadi nĩ makehera Revelation 8 ĩrauga atĩa makara Revelation 8:7 ĩrauga atĩa Then the first angel sounded his trumpet. There came hails and fire mixed with blood, and it was hurled down upon the earth. A third of the earth was burned up, and the third of the trees were burned up, and all the green grass was burned up. So, Jesu okari. According to the Mary Twirire, Aland did a matter happen overnight. There will be a period, Kumaland, ya 33 years. Adu magaruruke kana madirect. Ndio kahayo mekala 33. Akugaruruka Kumaland. Ina hende yo ri. Hende yo Jesu ri ndagoka gikara guku na ithuĩ. Aland agoka tige ni ahanda. Na uthamaka igũrũ ni ugoka thĩ. Na hetwo authority kweri koguo agathanaga ari igũrũ
no ni akanyururukaga itutikonie ni akanyururukaga guka kujaji thi koguo riu kahinda gaka riu habingo kari aya marero mathie makahunjie revival ri magathie mero uthamaki ni wehandite riu athikai muingire uthamaki twahunjia ri miaka ira tukuhunjia Danieli ri Jesu ni ri akaland aland uti ama uende ni kuti ama ni kwenda koguo mahinda ma mathaithana ni maya atari aroka koguo kuma riu habingoka uthamaki wehanda ni maguthie merwa ni makona gore uthamaki wa bururi urathie ukigarurukaga uria mathira marathie magithiraga uguo tugi mathira magicoba uthamaki wa Ngai agikinya guka kahinda karia goka ri na goka thuku icio uthamaki wehanda utare thuku cia Danieli kuma hindi yo no oke wona okari nirio agoka kujaji thi na kujaji thi agoka kujaji na ruhio na cuma ya kege ruhio no guthaitha cuma ya kegera ni muthigi cuma ya kegera ni muthigi o niguo muthigi no aguthaitha cuma ya kegera ni muthigi koguo agoka aria makarega gutii every knee shall bow and say Jesus is Lord. Mundu wothe utakambao mundu wothe utagetikira kugaruruka arumirire watho wa Ngai mawathani maria 10 ma Ngai na ige uthingu na wigiririku ni agatemwo na ruhio eterere muthenya wa cira. Jesu alikia gwathana miaka 1000 uthamaki wa milenia mwathira uthamaki ucio ni ukaneo Jehova na yo thino ni gathira na iguru ni rugathira Ngai ni agathondeka thingi njeru Revelation 20 kuma verse 7 uthio thome na hau mbere iyo ni otuhunjagirio ati ni tugathie iguru iyo ni iragwo rapture ya mbere ni no andu ni megusaveo aria magakorwo maki ithu thamaki ndwe handa bururi uyu ithuti handa thamaki wa thayu aria magasekitwo megitikitie Ngai ri tukamahithaga Africa so Africa will be the safe haven. Iyo ni the first rapture. No uthamaki wa thayu warikia guthira miaka 1000 ri nigo wakorwo thingi njeru na thi njeru na iguru rieru koguo ni tukagarurwo miri na thi yo njeru ndigakoragwo na maria the albinosis koguo ni tukagarurwo miru iyo ni the second rapture niyo ni wandu mugaga tukagarurwo miru twambate igo no ru tutiragarurwo tuthie thi njeru turaikara thi riku ituti agithoma Bible niwe wakiandikire Bible muhia nini ndakiandikire niguo ona rathi ucio ndaheana umite thutha ri no ngora contract no ria wa Ngai uthamaki wa ngirikie njuge uthamaki wa thayu ni mukinyu na anytime kuma December 12 muthenya wa wiyathi wiyathi ucio ni ugaikuru already ngwerie ni wihandite spiritually preparation ciothe cio thamaki wa thayu ni ndiku muthamaki wa thayu ni muitiririe maguta ni munengere mathaga ma gwathika ni muthenya etereire wa Jehova uria ruto ekuherio gitiini nigetha muthamaki wa thayu oke ambiririe gucenjia meciria mandu nigetha urathi uria mweru wa thamaki wa thayu uhunjio thi yothe revival Isaiah 18 andu magaruruke macokerere Ngai nigetha mwathani Jesu agioka atugarure ithuothe toria hetwo hinya ni wa Jehova tucoke uria Ngai endaga tuikare riria ombaga thi koguo the Garden of Eden nira coka thi no na Garden of Eden yari bururi uyu Genesis 2:10 thoma Garden of Eden yari Kenya koguo thamaki rambiririo kuria Garden of Eden yakira atia na guku tuli kwa Leopard yayo kiambiriria igireka muhariga 10 nginya 13 tugire tuthomage Bible tutiga mucene thoma na guthoma na githungu thoma na ciothe. And the river went out of Eden to water the garden, and from thence it was parted and became into 4 heads. Higher. Na tuthomere ESV The name of the first is Pison. That is which compasseth the whole land of Havilah, where there is gold, and the gold of that land is good. There is bdellium and onyx stone. And the name of the second river is Gihon, the same as that compasseth the whole land of Ethiopia. Ali horo Ethiopia thomeo tathomeo unathoma ESV oneleko. You know, the name of the second river is Gihon, it reached through the entire land of Cush. It we wound. Mundu andu marikaga ndiko ndia muramutikane na Bible ici na mwarega tuguthoma eno riu. Anyitha it wound round the rivers of Cush. Na tonire Cush ni ku? Cush ni guku tori. South of kenda wa juu cia Cush ni ku? Ni guku. Iti Bible twathoma. Juu cia Cush ni kuna Cush ni ku? Cush ri gwiria kwa Southern Sudan. Aya mararia kenda wa Ethiopia. Beyond the rivers of Ethiopia.
or beyond the rivers of Kush. Koguo kenda wa Ethiopia nĩ kũ? Kenya. Kenda wa njũĩ cia Kush nĩ irĩ kũ? Rũĩ rũu rwathiĩte rũkorora rĩrĩa ũtũthomere Garden of Eden tugire yarĩ kũ? Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Ta tũthomere Genesis 2 verse 10. Verse 10. Verse 10. Ĩkauga atĩa? 10. Reke bakara tũthomere. 10. A river watering the garden flowed from Eden. From there, it was separated in 4 waterheads. The name of the first is Pishon. It weeds through the entire land of Havilah, where there is gold. The gold of that land is good, aromatic, resin, onyx, and also there. The name of the second river is Gihon. It weeds through the entire land of Kush. Exactly. It wound the entire land of Kush. Yes. Na tonire Kush re, Bible yako ikwirire ni south of Ethiopia. Ege atura beyond the rivers of Kush. Yeah. The only river ever indete along the Kush no river was Onyiro. Tondu yambiriria Aberdare nerekiririe Somali. Na tona Kush ni south of Ethiopia. Hari rugero ni south of Ethiopia. Tiga Wasonyiro. So Wasonyiro ndio rũĩ rwa mũico rwa the Garden of Eden. Na rũĩ rwa mũico rĩ, na Wasonyiro rĩ, the last tributary yumĩte kũ? Yumĩte kũ? Kũikiria magũrũ. Kĩrĩma-inĩ. Rũĩ rũrũ rwa mũico rũthiaga Wasonyiro. Kuma rũu nĩ rũrũ cithiaga Indian Ocean. Rũtuma nĩ ruo rwa mũico na rũthiaga Wasonyiro. Kuma hau tuma njũĩ icio thithiaga Indian Ocean. Na Indian Ocean nĩkuo kũrĩ mũhaka. Ugo Bible gwĩtĩraga mũhaka. Tondũ mũhaka ũtũragwo na maria na njũĩ. Na ruo rũĩ rũu nĩ ruo rwa mũico rwa Kush. Koguo Garden of Eden rĩ, ĩgata kuma rũĩ rũu tuma, ũthiĩ ũguo nginya Ethiopia. Ndũgũkinya Ethiopia tondũ nĩ south of Kush. Koguo kĩanda kĩa njũĩ ciake ya Wasonyiro. Koguo mwena ũyũ. Koguo the Garden of Eden ĩkoragwo Kenya. Ithe ti Bible twathoma. No thiĩ ũgũgũ Kush yarĩ kũ? Tiga gũthiĩ na mbere twagĩthoma. Wenda gũthoma kĩngĩ. Bible yauga atĩrĩrĩ, Garden of Eden yarĩ kĩanda kĩa njũĩ cia Kush. Na harĩ rũĩ rũmĩte Garden of Eden, rũgathiũrũrũka the whole of Kush. Na Kush rĩ, tugire nĩ kĩanda kĩrĩkũ gĩkĩ. Koguo Garden of Eden yarĩ kũ? Anthropologists maugaga the cradle of humankind yarĩ kũ? Africa. Kenya, Turkana itigo ikiugaga. They say it was in Turkana. They say the cradle of humankind was in Turkana. Itigo makiugaga. Na itigo Bible yakwĩra. Na gĩo tũrathi wa gĩkũyũ ũrathi ũgĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩguo Ngai agacokia thĩ ũrĩa endaga, tondũ nĩ kuombĩire thĩ. Twathoma Bible na ũrathi wa gĩkũyũ. Kũrĩ ũndũ wakwa ndakwĩra, kũrĩ ũndũ wakwa ndongerera, ĩti kiugo kĩa Ngai, kũrĩ kĩũria kĩngĩ ũkũnjũria nyinũke. Piu tũrĩkie. Na atĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ mũgaga gĩbirũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa reri gakĩra irĩma cia Ngong. Gakĩra nĩ irĩma cia Ngong. Gakĩranĩtio. Ĩni. Ndaici kĩrĩ maĩ mahiũ. O reri. Ĩni. Ũria kĩ njũĩ nĩ ciaihũrire, maria nĩ maihũrire. Tũlake twahũngũ nĩ twaihũrire. Tũmĩkawa yothe tũkĩnyita. Ndaici nĩ tũrahũa. Akĩrĩ ũrathi wa gĩkũyũ. Wow. Rĩu rĩ, ke tũrĩkie. Thiĩ na kĩũria kĩngĩ. Mwĩna kĩũria ma-direct. No mũrie ciũria. Nginya mwĩ haki. Rĩu kĩũria. Na nĩ akũhutĩtie rĩrĩ ũhoro wa ũguo nĩkĩ thĩ ng'ima ĩratarget Kenya. Exactly. Hau ndeka cigana? Haya rĩu nĩkĩ kĩratũma the whole world is targeting Kenya. Yes. Bill Gates marenda gũkũ, Elon Musk na kadhalika. Tondũ nĩ kũĩkaine gũkũ nĩ ũthamaki ũkae handũ rĩ, nayo the underworld nĩ ĩrageria gũcapture Kenya nĩgetha ũthamaki ndũkehande. Unfortunately, Ngai nĩ aregete akauga bũrũri ũyũ ndũkoywo nĩ foreigners. Nĩgetha tũtũme thigari Haiti rĩ, thigari cia UN yendaga thigari ithiĩ Haiti igatuĩke igongona nĩgetha ũthamaki ndũkehande bũrũri ũyũ sacrifice Kenyans nĩ ũndũ wa the Bermuda Triangle. Rĩu thigari citũ ciathiĩ andũ metereire catastrophe, Ngai agĩtwĩra intercessors othe bũrũri tũma-activate, tũkĩma-activate, tũkĩhoera ciana icio na nĩguo gũikĩria video nginya tũkĩmera andũ a Haiti acio moka na hinya wa Ngai nĩ ciana nĩ brothers cianyu mũcinyite na Ngai nĩ agũ salvage Haiti. Kũrĩ mũthigari ũkuĩte. Gũtirĩ. Nĩkĩo UN ĩraregire gũsupport.
tondu mendaga magakua mari kigongona makirega nayo the underworld ri ni we bururi uyu niguo kuri kigongona nikio marageria ku capture nikio the globalist maroka bururi uyu last year ri ni maronire biu bururi uyu ni ukuyanda uthamaki ri na riu horo uthamaki ukire in the open guti mundu toy kuma ri hindi o twurutaga andu matioy nayo the other side nikio iroka na new world order 2030 egeria kugrabu thino irehe new world government to Ngai ni arahanda uthama nake Lucifer arageria gutengera nigetha aiye thino ituike yake nake Ngai ugite ni arahanda uthamaki koguo Lucifer ndari hindi akahota Ngai koguo uthamaki wa Ngai ni urehanda mwende kana mutikende na ndurehanda na thayu wa thayu no wa thayu wa ruhiu no wa ruhiu tondu thino ndikoyo ni globalist na the great tribulations Ngai arikia kuya bururi uyu na twe Africa great tribulations Matthew 24:22 itigoka Africa tondu Ngai agakorwo handite uthamaki koguo great tribulation igakorwo North America na itigoka South America North Africa North America na the Asia kuniko great tribulations igoka na ni oheragwo atiri rapture igoka aria nio tukarapture tukamareku na hinya wa Ngai na karu aria nio makagaruruka na nio magacenjio nikio nio magathira mari aria ingi to ni magetikira the mark of the beast here and here koguo thakame yao ni gacenjio ikorwo incompatible with the blood of Christ koguo o matikahota gusalvage kandi magathira uranyita no aria mari mutoni makona matikahota Africa ri o toria marehire covid enine Africans ikimanina uruwe uri atiriri covid yoraga andu Europe na China makuaga en mass na madare na kawaga ore andu matiekiraga mask na gutire niiga na makuire kuo na makuaga okareni ni mahurio vaccine the Bill Gates team marehete vaccine manyihanyihia Africans to mendaga kunyihanyihia Africans niki tondu ni moyo urathi ugite uthamaki wa thayu ukanengerwo mundu muiru no wogathana na waria marehire theology mathoma makiona uthamaki ukaheo bururi uri kianda gia Kush magitwira tugathie matuini tuhoere mahoya ma guthiaga matuini tutikahoere uthamaki uriku riu murerwo atiriri andu airu murerwo atiriri Gikuyu thaici tigaigwetia Uhuru ndaroka kumuteithia ndaracoka tigaigutinda mugitia Rigathi ndaracoka ucio ni mugambo wa Ngai Kindiki ndaroka kumuteithia tigaigwicira horo wa Mutahikagwe ndari hindi agoka kumuteithia gutire muthamaki ungi urauma Gikuyu-ini na gutiri arokira Ngai akagutha norore Kindiki ndarokerire aragothirwo nginya kwao abotige Rigathi ndaragothirwo ona mokeria Mutahikagwe aguthwo mokeria Kabogo aguthwo nginya Gikuyu muturie maru mwire Ngai turehere muthamaki ni twendete tukaga muthenya uria muririra mumwire oke agoka muthenya uyu ungi koguo gutire muthamaki ungi urokira Gikuyu-ini na Ngai ni kunina aranina siasa Gikuyu nona siasa igikura nigu arutu akeri horo 2027 onda koragwo na shughuli akiwe akiri mwire ni areherio na tuambugo wa nyamu amwira na ni Jehova wanjirie na mugambo muri 26 October thaa 10 nginya thaa 10:38 akiaria na mugambo na twarereni na njira-ini na tware rumu imwe mutito twakomete agitwira akiuga Wambugu ni ndireheria Ruto giti-ini to ni arehete waganu bururi uyu na ni nguthie kumwira aturie no guthie kwira Ruto mweri 22 last week tore mutito Jesu ni aririe akiuga Wambugu akinjira Wambugu na twarieri ona muthuri ucio mutito rumu tukomaga andu eri nundu wa cost ria tuthiete thuku nyingi akinjira Wambugu ni ndirahanda uthamaki na uthamaki ni ndiranengera ruri rwanyu rwa Gikuyu no ti wanyu we wika no kinya mugaikaraga na ndurire iria ingi na muciage na ndurire iria ingi na iyo akiuga atiriri hari andu aria magukorwo makihariria uthamaki ucio tigaigua thinjiri Ngai ri arauga Kalonzo ni umwe wa andu aria Ngai arahuthira kuhaririria kwihanda gwa uthamaki ucio na ni akamuhe giti kinene uthamaki ni ucio na ni akaheo wa marwa ndi mundu ngiraiguire agweta no tio magakorwo mari athamaki ni makaheo giti uthamaki ni ucio wa marwa na mundu gwitwo Kalonzo ni magakorwo na uigiririku no tio athamaki athayo muthamaki wa thayo akamaitura ria gaki ni Nyeri ririgiceirio ni njui inya na ruko mutahi niguo Mutahikagwe maumite no tio na akabando no tio ni mundu tari wacagurwo kana ugucagurwo na ndakwira ni muhaririku maundu make mothe ni marikite twetereire muthenya wao muthenya wa Ngai wa Jehova tugite kurikia kiuria kia mwisho na giki ni off umetire off the cup kundu guku guthira atariria Sub-Saharan Africa kuria South America kundu guku guthira ni andu airu makoku
Uthamaki wa thayo ka koroka kuko andu irorio mara o implement ora implementwo nä rå rä rä rwa gä kå yå Embu na Meru Ikamba Mathai cia Kajiado na Mijikenda nio mara implement core team ĩrĩ Gĩkũyũ na kahiga kau gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ nĩko Habinga na nĩko kaumĩte itũra rĩa Gakirĩ rigicĩirio nĩ njũĩ inya na nĩko karoya bũrũri ũyũ na mũthenya ũcio mweri 22 rĩ Jesu akiuga atĩrĩrĩ ũthamaki ũcio mwaneyo rĩ tu wanyu mũrĩ inyuika nĩ mũka incorporate ndũrĩrĩ iria ingĩ ciũkĩte cingĩrĩ ũthamaki-inĩ ũcio koguo cabinet ndĩgakorwo ĩrĩ ya Gĩkũyũ gĩtheri nĩ gũgakorwo na kabira ingĩ thirikari ti ya Gĩkũyũ gĩtheri ũguo ndĩraigua makiuga atĩ ũthamaki nĩ wa Gĩkũyũ gĩtheri ĩhĩ Gĩkũyũ nĩo mahetwo ũtongoria harĩa igũrũ no nĩ wa ndũrĩrĩ nĩ ka incorporate nĩguo kũreirwo kũrĩ nginya kũndũ kwa ndũrĩrĩ na wauma Kenya nĩ ũgathiĩ thĩ yothe koguo tu wa Gĩkũyũ kĩrĩ gika no aya nĩo marambĩrĩria ndũmĩrĩri na nĩo mara implement ũthamaki ũcio thĩ wothe na wothe nĩ ũkaenjoywo nĩ thĩ yothe andũ arĩa othe Ngai ombire nĩ makaenjoy nake Mwathani Jesu acoka oka na itu rĩrĩa kaland rĩrĩa kiugo gĩake tondũ we aland ndagaikaraga gũkũ nĩ agacoka no kiugo gĩake nĩkĩo gĩgathanaga na the Habinga kiugo kĩu gĩgathanaga na Habinga nĩkĩo acoka gũka no ũgekĩra mĩtaratara ya kũgarũra ngoro cia andũ harĩ karũmbo kainagwo atĩrĩrĩ Ngai wothingu tareka karũmbo kau tũtikahĩtanio mũthĩ Ngai wothingu kainagwo atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie ciugo ici wega mũno karũmbo kau nĩko Ngai aheire hĩndĩ ciothe tũreka igongona na tũraria ũhoro wa ũthamaki karũmbo kau Ngai nĩ atũheire makara ndenda ũkarute thiĩ ũngĩathiĩ rĩrĩ ũngĩathiĩ hatirĩ hau gatirĩ ho thiĩ Google gatirĩ hau kainagwo atĩrĩrĩ ta karute mũrute tũkaina ithuothe we mũrute karũmbo kau Ngai wothingu wa Ibrahimu thimũ yakwa ndĩramĩflashire mũthenya ũrĩa ũngĩ ũthikĩrĩrie ciugo ici cia karũmbo ndagagĩkũyũ Ngai wothingu wa Ibrahimu rĩrĩa ũthikĩrĩrie karũmbo kau ciugo icio rĩ ciaragia ũhoro wa ũthamaki ũcio macio mothe twaria me karũmbo karĩkũ getagwo Ngai wothingu wa Ibrahimu na noko tũkũina nĩ ndĩkoĩ no rĩu tũtirĩina mũtekũina Ngai wothingu lyrics haya nĩ wakona thiĩ Google Ngai wothingu wa Ibrahimu wandĩke Ngai wothingu lyrics magana na makona rũthiĩ Google Ngai wothingu lyrics Ngai wothingu wa Ibrahimu lyrics ngũikĩria makara tondũ tũgũtinda makona haya rĩrĩa tũkaine tũthikĩrĩrie ciugo ici nĩ ngũkũya Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia mawaganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko
matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩa kĩu kĩerũ nda ciaku mũthĩnjĩri mũtugi na mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Koguo mwathani acoka rĩ Habinga amũharĩrĩria ta ũrĩa John the Baptist amũharĩrĩirie gũka rĩ nake ũcio na Kenya araharĩrĩria mwathani oke ũcio no kagarũra ngoro cia andũ ituĩke igĩe meciria merũ nĩwe agaikũrũkia mawega maria mothe tũrĩa twerirwo nĩ akaharũrũkaga nĩ akanyũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa kĩrĩma gĩake gĩtheru akĩrehe agĩcirithia thĩ na agĩcirithia agĩtwĩra andũ cira na kĩhoto na akĩmaikũrũkĩria mawega ũguo nĩguo rũmare kau na kauga atĩrĩrĩ nĩ akainainia ngoro cia thamaki arĩa othe magakorwo thĩ Daniel 2:45 kauga atĩrĩrĩ kahiga kau nĩgakamomora mathamaki mothe na nĩgakamomora fedha kuma 2025 legal dominion rule mbeca cia noti Ngai nĩaninĩte mbeca icio na gũkarutwo magongona ma kũnina legal dominion rule on legal tender ĩrĩa controlaga thĩ ĩno mbeca ĩkaninwo koguo kuma next year tũrathiĩ digital arĩa makĩgeria gũcapture digital nake Ngai nĩagakorwo na system ciake koguo ũthamaki nĩ mũharĩrĩku Ngai already bũrũri ũyũ nĩawoete twetereire na nĩkĩo ũrona bũrũri andũ mareterera Kenya ĩgwe Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ rĩa mũico last year mweri wa September akiuga kuma mweri wa kana 2024 mũgethaga mbeca tondũ nĩcio mũhoyaga no mũtikonaga no mĩgũnda yanyu gũgakoragwo na irio cia kũigana no ũndũ wa ciana ciakwa na nyamũ ciakwa thaa ici nginya thara mũndũ ndarendia iria rĩihũire ũũ irio cihana ũũ mũtu nĩ wagũire ti Ruto na bataraitha nĩ Ngai waheanĩte ũrathi no mbeca mũtirĩ na mũtigũciona tondũ Ngai acieherete tondũ nĩcio mũhoyaga nĩgetha mũmũrĩre ikũrũkio thamaki na ikũrũkio thamaki money will not be a factor of production money will be for barter trade and for exchange irio itigakoragwo cirĩ cia business ũkarĩmaga haha mũcio hakarĩmaga haha irio igakũhũnia mũcio waku na ikahũnia nyamũ ciaku mĩgũnda ndĩgakorwo ĩrĩ ya commercial tondũ thirikari ĩrĩa ĩgoka ya thayũ mũndũ wothe agĩa na mũtumia na mwana nĩ akaheo hake ha kũrĩma gũikara tondũ thĩ ĩno nĩ nene na Ngai augire tũmĩihũre na tũtirĩ twamĩihũra tũkĩgĩa na ũkoroku tukiendia mĩgũnda tukĩambia kwenderia andũ tĩri na nĩ wa Ngai tukimenderia maĩ nĩ ma Ngai tutigeithie kũmenderia rĩera na nĩ tũrenderio tondũ nĩ tũrerwo ũhoro wa pollution tũtirakĩenderio rĩera macio mothe Ngai nĩ aranina acoke thĩ ũrĩa amĩendagĩra tũikarage twĩna thayũ tũmũgocaga tũrũmagĩrĩra watho wake tũmũgocaga tũtũre nake ta ũrĩa matũraga mũgũnda wa Gadeni na Adamu na Ewa na nĩgetha tũmenyage nĩwe Jehova na nĩwe watũmbire na thĩ na igũrũ nĩ ciake tena na tena Ngai arogocwo amen nĩtwarĩkia etagwo Mwene Nyaga na Mwene Nyaga rĩ iminĩte atĩrĩrĩ Ngai wa cioneki na magegania God of signs and wonders nĩguo iminĩte kiugo thai ti thayũ thai means in deep respect kũrĩa Mũgĩkũyũ arauga thai thathaia Ngai tondũ nĩguo Ngai anjĩrie ngarĩkagia mahoya nĩ kuga thai thathaia Mwene Nyaga thai in deep reverence we worship thee God of signs and wonders gĩkũnda atĩa ngũraga Ngai na Jehova rĩ marĩtwa 72 me Bible-inĩ tukorora in the next show tutongereire rĩa Gĩkũyũ nĩguo so the 73 nĩ maingĩ
maingĩ o rũrĩmĩ na nĩmĩ nĩ nyingĩ Ngai nĩ acihete rĩtwa rĩake nĩkĩo niĩ ndĩmwĩtaga Jehova o we Mũrungu mwene nyaga tondũ maithe maitũ taumĩte nyũmba ya Mũyahudi nĩ ngĩgũtarĩirie tondũ Gĩkũyũ arĩ mwana wa Menelik arĩ mwana wa Queen Sheba maciarĩte na King Solomon nake Solomon arĩ mwana wa Daudi koguo ũthamaki ũroka from the root of Jesse kuma nyũmba ya Daudi ũthamaki ũcio ũranĩirwo nyũmba ya Daudi nĩguo nengeretwo Gĩkũyũ kaiga kau kĩrĩa ũcio werĩtwo aumire gĩtina kĩa Jesse nĩwe Habingo ũrĩa ũroka bũrũri ũyũ na Habingo ũcio ũroka bũrũri ũyũ Romans 11 verse 27 nĩwe ũkadeliver Israel Romans 11:27 yothe themigeta tiriri and the deliverer shall come from Zion koguo mũndũ ũrĩa ũgasave Israel akauma Kenya na Ayahudi nĩ metereire mũthamaki ũcio ũroka wa thayũ Kenya tondũ nĩ moĩ nĩwe ũgathiĩ kũmateithĩrĩria mbara ciao ũguo nĩoĩ na mũthamaki ũcio nĩwe ũkarũa na the Antichrist na nĩwe ukarwa bara ya Armageddon ari guoko-inĩ kwa Jesu ucio roka Kenya na nĩwe ũkahotana na nĩ akanyitana na thirikari ya America na nĩ akanyitana na thirikari ya Israel na nĩo makarwa the battle of Armageddon na nĩo makahota the Antichrist nĩgetha Jesu oke athane thĩ ĩno mĩaka 1000 acoke anengere ithe Jehova atũre atwathĩte mĩaka mĩndĩ na mĩndĩ hĩndĩ tũtigakorwo thĩ ĩno nĩ thĩ njerũ na kĩ na igũrũ rĩerũ Revelation 20 verse 7 to Revelation 21 agacoka akauga atĩrĩrĩ Revelation 22:18 mũgambo ũcio wake andĩkĩte Revelation mũndũ ũrĩa ũgatharia kana ongerere nĩ agacemania na rũhiũ ndaria mũgambo wake na ndikwĩraga nĩgetha wĩtĩkie ndikwĩraga nĩ mũgambo wa Ngai nĩgetha wĩtĩkie ngwĩraga nĩgetha ũigue tondũ we na Ngai cira wanyu mũrĩ inyuerĩ ndirĩ handũ ngokĩrĩra ndarĩkia njĩtagwo mũkui wa mondo njĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ũmwe andũ a Kenya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ũmwe ũthamaki wothe nĩ mũharĩrĩrie mũthiĩ mũturie mbaru mbere ya Ngai mũmwĩre nĩ mũiganĩtie ateti matirĩ mamũteithia o ũrĩa mũirĩtu mwe ndĩronire andĩkĩte social media rĩu tũrore Kĩrĩnyaga twĩre Ngai tũhe mũthamaki tũtũraga twĩcagũragĩra athamaki kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi tũtirĩ tuona thayũ tũtirĩ twaga mĩrimũ rĩu Ngai tũhe mũthamaki mũthenya ũrĩa tũgaturia maruta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma Ngong'u nginya Karĩ Matura ithuothe tũturie maru twĩre Ngai tũnengere mũthamaki nĩ agatũnengera na mweri 10 Dithemba nginya mweri 12 Dithemba rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Embu na Meru harĩa hothe mũrĩ mũgaturia maru mwĩre Ngai nĩ tũiganĩtie kwĩyethera mũthamaki Ngai tũrehere mũthamaki wa thayũ na mweka ũguo mũtigakinye midi 2025 Ngai atamũreheire mũthamaki wa thayũ na mathĩna nĩ magathira bũrũri ũyũ nĩ kũheana namba cia thimũ namba cia thimũ ndiheanaga no nĩ heanaga Gmail yakwa tondũ heana namba cia thimũ andũ nĩ mahũraga mũno na nĩ bataraga gũkoma my Gmail is mokuimondo@gmail.com mũthĩ wandĩke ũguo no ũngĩenda kũnyandĩkĩra SMS thimũ ĩno ndĩhũragwo no ũnyandĩkĩire SMS kana ũnyandĩkĩre WhatsApp ndĩmĩriganagĩrwo na mbũtũ tondũ ndĩramĩthondekire haya namba no utume message 0785 187 601 messages only na WhatsApp wahũra ndikoya ndũgatinde ũkĩnoga tondũ ndioyaga ĩno nĩ mũndũ wenda kũnjũria kĩũria number 2 nĩ tũkoragwo na deliverance program cia andũ arĩa othe mohetwo nĩ ago na arogi ahunjia arogi na ago arogi ĩra kamera tondũ horo ũcio nĩ tũkoragwo na program cia deliverance haha cia andũ arĩa mohetwo nĩ ahunjia arogi na ago arogi na haha nĩ harĩ thingira mũndũ wothe wendaga kĩrĩra gĩkonainie na arĩa othe metĩkĩtie Jesu na honoki mendaga kũmenya kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩa ngomi haha nĩ hakoragwo na mũthuri every Tuesday kuma thaa 4 nginya thaa 8 ũkaga kũmũtara ũhoro wa rũracio ũhoro wa magongona ma mĩciĩ na ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa ngomi Jehova Ngai augire ngomi reko ikome na thayũ tũthaithe Jehova tondũ acio marokĩria ngomi rĩ ngomi nĩ ciarutire wĩra wao nĩ ciatungatire Ngai ĩtiguo na igĩkua nĩ kũrĩa ngomi cigagwo no Ngai ũyũ kũrĩa cigaga mũraciũkĩrĩe mũteithie kũruta magongona inyuĩ nĩ gũkua mũkuĩte arĩa angĩ mũrathiĩ atĩ mũrutagĩre ngomi magongona no rĩ hinya nĩ Ngai kana nĩ ngomi no wombire ngomi mũragĩthiĩ kũria ngomi kĩmũtithĩire Ngai mwĩre Ngai akomie ngomi na arĩa marutaga magongona mũinjĩhio mũraita mũkeraga ngomi ikome na thayũ mũraciũkĩria nĩ mũkũiganĩra thĩ ĩno inyuĩ mũrĩ inyuothe ũcio akĩrĩ ũrimũ
Tuesday uga every Tuesday hani akoragwo muthuri mathigira maiga matatu chaka riu ri tuthiete turikireirie mwiroreri na ndakwira cio no muthuri ndienda kwaria maundu maingi tondu horo ni kuheo ndiraheoro na nie thomete maundu maingi ici ni cio iria njikaga njokete weka mukanji ngirikia ngatiga ndamwira ndaheo horo ndaigua to kundefia kamwire ni processete riu ri hena muthuri mukona atuma nake ha seti mauma na Mr. Mukui Mondo akendenda ndimuhe ndaika igiri atwire o kaundu tukirikia tuthie turikitie karibu sana. Thank you muno muhea wa maingi na maundu maingi no tukiguite niguo koguo nanie kindu kimwe ngwira mbeu njithi ona andu othe uthamaki uyu wa thayo ni urehanda mbeu njithi mari millennials na Gen Z ni maukona role nene hari governance yo uthamaki ucio koguo hena ndumiriri imwe mahetwo macokerere Ngai na meke uria Ngai wendi wa Ngai na marumirire watho wa Ngai maria mathani 10 ma Ngai na muhia ni ngwenda mathomere Isaia 1 verse 18 nigetha anake na iretu na andu othe aria mone wega wa gucokerera Ngai. Isaia 1:18 euga atiriri Mwathani aroiga atiri ukai riu twaranirie maundu macio ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta thakame ngamathambia mathere o ta ira ona angikorwo mehia manyu matunihite ta gakaraku ngameruhia o ta guoya wa ng'ondu. 19 netiye kuga atiriri munginjitikia na munjathikire ni mukaria indo iria njega cie migunda yanyu mungienda mungiendaga na mumeneri ruhio rwa njora ni ruo rukamunina rukamuria ni nie Mwathani njaritie uguo na kanua gako. Hau 1:18 niho ndira mbeu njithi na andu othe uthamaki uyu ni wihandite nigetha matumikire uthamaki uyu na meke wendi wa Ngai ri ona maiko marari mehia-ini ni akumohera mehia mao bata mundu ni aherere Ngai na kuma hau ikare maisha mothingu niguo na turumirire mathani 10 ma Ngai niguo na tumwathikire na tuikare na thayo na andu mathie na wendi wa Ngai na marugame niguo make family yao na Ngai ni akumarathima na andu othe ni magutherema. Wow ciugo njega kuri mbeu njithi na mbeu njithi ni Gen Z ndimutare hau ma director makwa othe ni ma Gen Z yoka ni muigua horo ucio na mwiroreri kihoke cuyo muthi ni yakurathima uthamaki wa thayo ni uroka the bigger part of it kanegerwo mbeu njithi the royal secretary ugakorwo ari according to uthamaki urathi the royal secretary or the chief secretary currently the head of civil service the chief secretary agakorwo ari Gen Z wa below 40 years agakorwo ari below 40 years agakorwo ari mundu mwithi wow muigua horo ucio wothe yes ndira turikie tondu horo njo wina muingi na tutingirikie umuthi ndakwe kahenjio guthie ndeka ingi twendi turikie wiroreri namba cia hari mbeu njithi ma Bible iri kinya kiria thimu-ini na physical mamithomage na mahoyage na makahoera bururi. Wow mbeu njithi muri inyuothe ni mwaigua orocio reke turikirie hau njugite ni kurikia turarikia maita 10 riu reke turikie kiama ndimwendete muno mugie na utuku mwega na ndimutige na kambuni ya uigithia Emmaus Properties Limited. Have a good night na wapenda sana. Good we mwega mwiroreri njitagwo Mama Emmaus ni director wa Emmaus Properties aria tumwendagiria migunda kundu kuingi ihinda riri twi mwena wa Matu twina project ithatu iria irathie na mbere na project icio ni ta Sunview Estate na Townsview Estate na twiria rite turahingurire oro riu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299
na ina payment plan, no ũrĩhe na 3 months, no ũrĩhe na 6 months up to 9 months. On your Townsview ĩrĩ ona payment plan, but arĩa mararĩha within 1 month mararĩha 430. Ũrĩa ũrenda 3 months, 6 months and 9 months hena payment plan njega. Good. Nayo Bethany rĩ, Bethany nĩ hĩndĩ tũramĩhingũrĩre a very new estate ĩtagwo Bethany. Bethany tũramĩendia na 350, mũndũ ũrarĩha within 1 month, onayo ĩna payment plan ya kuma mĩeri 3 6 gũthiĩ na mbere. Gũkũ guothe tũramwenderia rĩ, kwĩna ready title deeds. Ũguo nĩ kuga ũrĩa ũragũra mara moja na akarĩkia o hau nĩ ekũharĩrio title yake, na within 30 to 45 days tũgũkorwo tũmwetheire title na nĩ egũcoka kwĩnyitĩra kĩndũ kĩa bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity.